Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ wona ciehanda thaa ithatũ thaa ithano cia rũcinĩ tondũ thaa ici nĩ thaa ithatũ. Na ndakwĩra gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩramenya mararĩria ũhoro wa mũgambo wa kanitha. Na rĩu ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha ndigĩre mwaro mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi. Njenga wa Wambũi kũhana atĩa rũcinĩ? Kwega mũno mũno no ũthingu na ũhoreri. Nĩguo nĩguo. Na thayũ mũingĩ wa mwathani. Nĩguo. E, na twagĩthiĩ na mbere gwĩcokeria Ngai ngatho e, o mũthenya o mũthenya tũrauga mũndũ okĩra wona mũthenya e, ũgacokeria Ngai ngatho tondũ kwĩ aingĩ aingĩ mũno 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 mangĩenda gũkorwo me hau na matirĩ ho. Ona waigua rĩngĩ mwĩrĩ ũtekwenda ũkeyũmĩrĩria ũgoka wĩra. Ũkeyũmĩrĩria ũgoka tu. Ĩĩ. Ũkauga Jesu nĩ mwathani na nĩwe Jesu nĩwe ihiga rĩakwa. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩndĩramenya ũmũthĩ wĩna andũ arĩa tũngiuga atungatĩri a gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũmũthĩ twĩna atungatĩri nĩma a gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, nĩ tũkũrania mũgambo wa kanitha ũkĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũkũririkana nĩ kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩũrio ciũria ndikĩru mũno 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 mũno. Wa mbere ũndũ wĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona. Wa kerĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ o mũteti wokĩra arĩũkaga kũka kwamba kambĩ ciake thĩinĩ wa kanitha. Ona Maya nĩguo- nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ona he kĩndũ ũpikire ngathĩti-inĩ ingĩgũtiga Ĩĩ. atĩ kanitha nĩ ĩrendekithia mũndũ gwĩtwo Uhuru Ĩĩ. na Ruto macokanwo. Nao megũtwĩra Yes. Na megũtwĩra kana no mahoyagĩra bũrũri ũyũ na kana Ngai no aragia kana nĩ ambire gũtweherera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thank you mũno kĩharo nĩ gĩaku. Asante sana. Asante, thank you. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ thayũ thayũ. Matanya makwa atĩ harĩa hothe ũratwĩrorera kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Chabraya, good morning. Good morning. Naigua rĩu ũmũthĩ no kũhĩtane njigue no ahingwo gĩathĩ. Wone session yothe ĩ harĩa. Ndakwĩra no no mwĩrĩ ũrona haha oroho ĩna matarania kuma haha gũthiĩ na mbere Njenga. Nĩ ngũthaitha mũno Secretary General athaithanĩrĩre mũno kũrĩ moderator wa kanitha. Ngwĩraga kiugo kĩa mbere kanitha-inĩ kũmenya kĩarĩ moderator. Moderator. No rĩu atumia acio marĩ a mahinda macio nĩ kĩamarigaga. Tondũ maugaga mwathani ona ũririkane na moderator wa General Assembly. Moderator mamwĩtaga moderator. Moderator. No rĩu ndĩcoka ngĩkĩmenye etagwo moderator na kũgĩa na mweke wa gwĩcemania nao ona kũgĩa na mweke rĩu ta ũyũ. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩraria ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa kanitha na kiugo kĩrĩa gĩtũmagĩrwo gũkũ tũkoragwo nĩ kana igũrũ no rĩaragia. Igũrũ nĩ rĩaragia kana nĩ rĩakirire twĩha ũguo macio nĩmo marĩa twĩ namo na ũmũthĩ ithagumia ritũ Njenga mũthenya wa ũmũthĩ rĩrauma thĩinĩ wa Johana wa mbere Johana wa mbere kamũhari ka inya ĩno Johana wa mbere 4 7 na 8. Ĩkoiga endwa akwa rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai na mũndũ ũrĩa wendaga na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩ oĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai nĩ amu Ngai nĩ wendo. Na no twende hihi moderator Reverend Thegwa wa Mũtahi ũgĩtwĩre kiugo kĩa ũmũthĩ kĩroiga atĩa atĩ endwa akwa rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩ oĩ Ngai na mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai nĩ amu Ngai nĩ wendo. Hihi kiugo kĩu kĩratwarĩria atĩa ũmũthĩ? Nĩ wega mũno Ndĩritũ na Njenga nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta njũke gũkũ. Karibu sana. Na ngagĩkena nĩ ũndũ wa mwĩroreri na kiugo kĩu twagagũrwo nakĩo haha nĩ Ndĩritũ. Ngwĩciria ona akĩhota gũgĩthondeka maũndũ make marĩa egwĩtigagĩra tondũ nĩ ndaigua nĩ athomaga kiugo. Na tũkĩaria tugaga Ngai nĩ wendo. Na kiugo kĩu gĩtirĩ ũndũ ũngĩ kĩrahinyĩrĩria ta atĩ Ngai nĩ wendo. Na nĩ ũndũ wa ũguo wendani ũrĩa atwendire naguo nĩ endaga na ithuĩ tũũkinyĩrie andũ angĩ. Tondũ we nĩ atwendete na wendo mũnene mũno. Rĩrĩa twarĩ ehia agĩtũcaria, agĩtũhonokia na no atwendaga ona rĩu ona twauma nja ya wega wake. Koguo na ithuĩ nĩ atũhinyagĩrĩria twende andũ arĩa angĩ ona angĩkorwo rĩmwe matingĩendeka hihi he maũndũ matwĩkĩte Magatũhĩtĩria, makaria maũndũ maitũ. Rĩu wendo ũcio nĩguo ũrahinyĩrĩrio thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma. Wendo ũtangĩhota gũthimĩka. Koguo wendo nĩ rĩathani. Wendo nĩ rĩathani. Ũguo nĩguo Mwathani Jesu Kristo atũrutire, na arĩ na wendo mũingĩ mũno, tondũ nĩ mũkũririkana na mũtharaba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa arume andũ arĩa mamũgerete ngero oigire moherwo. Na wendo ũcio noguo twacokire kuona na Stefano nake rĩrĩa ahũragwo na mahiga. Koguo wendo ũcio nĩguo hinyĩrĩirio hau, na to hau hoiki, maandĩko-inĩ hakuhĩ kũndũ guothe ũhoro wa wendo nĩ warĩrĩirio na ũkahinyĩrĩrio na njĩra nene mũno. Asante sana. Thengiũ. Kĩgeithie arĩa ũgĩtongoragia ta moderator thĩinĩ wa kanitha wa PCA GA. Na Njenga ndĩkĩrĩ na mweke wa gũkĩũria GA yarĩ kĩ, no korwo kwĩna andũ matarĩ mamenya atĩ gũtuĩkaga kanitha wa PCA nĩ ta thirikari. Ũkĩmageithie na kũrĩ etĩkia othe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ngwĩciria nĩ East Africa Nĩguo. na thĩ yothe. Karibu sana. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri, we ũtarĩ wa kanitha wa Presbyterian na nĩ wĩroreire, nĩ tondũ kanitha tumbũraga tũrĩ a kanitha ũmwe wa thĩ yothe. Ngacoka ningĩ ngenda gwĩkinyĩria ngeithi cia mwanya andũ a kanitha wa Presbyterian ũrĩa toguo ndĩritũ agweta wĩ East Africa. Twĩna makanitha maingĩ kũrĩa Tanzania, twĩna makanitha kũrĩa Uganda, na twĩna makanitha maingĩ gũkũ Kenya, tondũ nĩkuo missionaries mambire gũka kuma Scotland, no muoroto wao warĩ maramie kanitha ũthiĩ East Africa yothe, na nĩ tũhotete gũgĩthiĩ kũndũ kũu kũngĩ, Tanzania na Uganda. Koguo nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngwĩre nĩ tũkenete nĩ mahoya manyu. Ona ningĩ nginyĩrie ngeithi ciakwa arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa General Assembly Office, Secretary General witũ Reverend Dr. Robert Waihenya, mũndũ ũgwĩtwo Deputy Secretary General Reverend Paul Kariuki, na Honorary Treasurer Elder Daniel Waithima. Acio nĩo mathurĩtwo matongorie General Assembly ya 23 mahinda marĩa me mbere, na tũgagĩkorwo na angĩ maragĩtongoria ma presbytery, angĩ maratongoria ma parish, tũgakorwo na athuri aingĩ a kanitha, tũgakorwo na deacons na atongoria ikundi na members aitũ. Nĩo ngwenda gũkinyĩria ngeithi ici na ndĩmere no tũnyitĩrĩire onakorwo mahinda no maritũ, na ndĩmere atĩ ningĩ maririkane twĩna theme ĩrĩa ĩratũtongoria General Assembly ya 23, na theme ĩrĩa ĩratũtongoria ndĩritũ na Njenga ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Hagai gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 5. Mũhari wa 5 gĩthiĩ kũrĩkĩrĩra ũroiga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Ĩyo nĩyo thimu ĩrĩa Ngai atũheire gũtũtongoria mĩaka 3, tondũ General Assembly Njenge ĩthiaga mĩaka 3. Rĩu itũ nĩ ĩrambĩrĩirie mwaka ũyũ mweri wena, nĩ gũgĩthiĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3, na kiugo kĩu nĩkĩo gĩgũtũtongoria. Atĩ mwĩciriei. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Rĩu no igua hau no ngwĩciria John nĩ aigua mũno. No ta gũcinũrwo. Wĩciriei. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ, tondũ Mwathani nĩ atuonete mĩthiĩre itũ ti mĩega. Koguo ti mĩega. Ti mĩega level ciothe, to ithuĩ tũrĩ ũtungata-inĩ, to arĩa maratungata, ona inyuĩ andũ a media, wĩciriei wega tũtithiĩte wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Asante sana. Ona atongoria bũrũri. Mwathani agocwo nĩ wega. Amen, amen. Ũcio nĩ moderator wa kanitha wa PCA, Reverend Thego wa Mutahi. Na ningĩ twĩna Bishop Joseph Kariuki. Bishop Joseph Kariuki nake arũgamĩrĩire Interfaith Council kũrĩa mwena wa Nyandarua. Karibu sana, Bishop Joseph Kariuki. Asante sana, ndacokia ngatho Ndĩritũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ na gũka twaranĩrie na eroreri aitũ na twarie maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tondũ toguo moderator auga kwĩna maũndũ maingĩ mũno me bũrũri. Yakinya nginya maandĩko kwĩrwo atĩ twĩcirie mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre itũ ũrĩa ĩhuana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ njũĩ atĩ tũgĩkinya mũthia nĩ tũgũkorwo tũgĩte na ũndũ wa kũmenya kanitha ĩhuana atĩa, kanitha ĩrauga atĩa, na maũndũ marĩa twĩnamo mahuana atĩa. Koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie eroreri aitũ othe arĩa matwĩroreire, makĩria atungatĩri arĩa tũtungataga nao kũrĩa kaunti ya Nyandarua na atungatĩri arĩa tũkoragwo twĩ nao kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region, ndĩmageithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio mũno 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 mũno, na weka wega nĩ tondũ wĩna Interfaith Council, we wĩna othe othe ũmarehete hamwe. Igũrũ no rĩraria, nĩ twaigua atĩ tũrerwo twĩcirie mũno ũrĩa mĩgendere itũ ĩhana, no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, harĩa twaikaraga tũkaigua atĩ thou says the Lord, atĩ ũũ nĩguo Mwathani arauga ũrĩa ũndũ wĩgiĩ bũrũri witũ na maũndũ marĩa meho, hakinyĩte handũ Bishop tũkaigua ta igũrũ rĩu rĩtararia, ta gũkirĩte mũno na gũtarĩ mũgambo Ngai ararekereria wĩgiĩ bũrũri ũyũ? Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra Njenga nĩ atĩ Ngai arĩ o kuo na Ngai ndacenjagia. Maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩwe ũrarĩ kuo, nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgakorwo arĩ kuo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai acenjagia. Maũndũ no macenjie ta rĩu marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũteti no ũcenjie, ũhoro wa mĩikarĩre no ũcenjie, nginya ona ta rĩu maandĩko ta hĩndĩ ĩyo maandĩko macio mandĩkagwo mahinda maingĩ andũ mathoma maandĩko rĩu nĩ ũraigua nginya kanitha ciĩna online, kanitha nĩ irakinyĩra andũ na njĩra iria ingĩ ingĩmakinyĩra. Koguo Ngai ndacenjetie na Ngai no araria. Ngai no araria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩkĩte mahinda marĩa mahĩtũkĩte, nĩ njũĩ mahinda maingĩ andũ maroraga moritũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri, andũ makona Ngai ta atarĩ kuo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ o kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Ngai no araria kũgerera ndungata ciake. Ĩĩ. Koguo mũgambo wa Ngai ũrĩ o kuo. Mũgambo wa Ngai ũrĩ o kuo na ũgathira rĩrĩa thĩna ũgathira kana rĩrĩa akagĩra kanitha wake. Haya, Jabawĩra. Moderator, gwakinya ihinda ta rĩrĩ he kĩũria gĩũkaga gĩragwo the state versus the church, atĩ kwĩna state na nĩ kũrĩ kanitha, either kanitha kana nĩ kĩũngano kana nĩ ithiramu kana nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo. Nĩ harĩ atĩ gũtuĩkaga atĩ rũgiri nĩ rũnini mũno, tondũ andũ aya mokire wamahe gĩathĩ, wamanyitithania ũhiki, moima nja wa compound yaku magakora nake mũteti ametereire kũu. Na kũratuĩka rĩu thĩna nĩ atĩ ona gũtirĩ na mĩhaka, tondũ atĩ mũteti abatiĩ kuoheria mũndũ ũyũ thutha wa oima kĩũngano-inĩ, oke ũmũrũnge ngoro, ũmwĩre kwĩ muoyo na gĩkuũ, ũmũbange wega, hihi ahote gwĩtiria maũndũ marĩa me kũrĩa nja. Na ũgakora atĩ ona ũteti nĩ mekuma na kũu moke ningĩ gũkũ. Nĩ ha hagĩaga na mũhaka atĩ kanitha ĩkinyaga haha, state nayo ĩkinyaga haha? Thank you, Ndĩritũ. Wa mbere njuge atĩ hatirĩ mũhaka gatagatĩ ga kanitha na ũteti. Kĩrĩa kĩho nĩ ũrĩa wĩra ũgayanagwo. Nĩ ta ũrĩa ona bamĩrĩ-inĩ nĩ kũrĩ mũthuri, kwĩ mũtumia, gwĩ ciana. No ĩyo nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Kwoguo na ithuĩ twĩ bamĩrĩ ĩmwe hamwe na ateti na kanitha kana andũ a wĩtĩkio. No wĩra nĩ ũgayanagwo tondũ ona mĩciĩ-inĩ harĩa harugagĩrwo tiho harĩagĩrwo na harĩa harĩagĩrwo tiho hakomagwo. Koguo wĩra nĩ ũgayanagwo. Na ũguo noguo twagĩrĩirwo gũkĩgayania, tondũ ũngĩthoma atũmwo 6 he hĩndĩ atũmwo maingĩhĩirwo nĩ wĩra, tondũ mahoyaga makahunjia na magacoka makagaĩra andũ indo. Makiuga aca, wĩra ũyũ nĩ mũingĩ mũno, ona tũtirahota kũgaya indo wega, rekei tũcarie andũ amwe magayage indo, ithuĩ na ithuĩ tũhunjagie. No nĩo mamacaririe na makĩmehĩtithia. Koguo wĩra ũrĩa thirikari ĩrutaga by extension no wĩra wa kanitha, tondũ wa gũtungata andũ magĩe na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo namo. Nĩ ũndũ wa ũguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũgayanwo wega, nĩgetha harĩa tũkĩheanagĩra kiugo hau nĩ ha kiugo. Twakinya ũhoro wa kwaria cia ũteti nacio he harĩa ciaragĩrio, maũndũ macio merĩ matigatukane, tondũ matukana nĩ tũgũthũkia mũikarĩre witũ. Na nĩho ndĩragweta ngoiga tũtirĩ hĩndĩ tũtiganĩte atĩ na ũteti, tuge kanitha atĩ ti ũteti, atĩ naguo ũteti tũtikwenda ũhoro waguo na Tũtingĩkĩra hanini. Rũgiri. Ĩhĩ, tũtingĩkĩra rũgiri, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arĩhi a igoti, ithuĩ twĩ kanitha-inĩ. Rĩu tani rĩhetwo license nĩ thirikari ya kũhikithania na atungatĩri a kanitha othe, koguo hau ndingĩ ndũngĩkĩra rũgiri. Ningĩ no tũrakĩmenya atĩ ithuĩ no ithuĩ aikia kura, no ithuĩ tũthiĩ gũthurana. Arĩa mathurĩtwo rĩ nĩ acirika aitũ, koguo ũngĩgĩkĩra rũgiri ũgayanie atĩa? No wega o ta rĩngĩ o rĩngĩ ndirikanania atĩ no nginya tũkĩgaĩre, gũtigakorwo wĩra wa riko ũrarutĩrwo nyũmba ya toro, naguo wa nyũmba ya toro ũrarutĩrwo metha-inĩ. Hau noho twendaga kũgayania wega, nĩgetha tuge haha nĩ ha kĩgongona, nĩ hakũrutĩrwo maũndũ maya. No twakinya ũhoro wa ũteti rĩ, naguo harĩ harĩa ũngĩarĩrĩrio. Tondũ gĩtũmi gĩa gũkũria kĩũria kĩu twĩna Njenga nĩtũranagia atĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kwarĩ Thamueli e mũnabii. Nĩguo. Rĩu tũroria mũnabii ekuo Kenya nĩ atũraga, tondũ atĩ ta kũroneka ta kwĩ gũtukanu mũno. Mũnabii ekuo tondũ kwĩragwo atĩ for every king there is a prophet. There's a prophet. Ũhoro ũcio wĩkuo? Ũhoro ũcio wĩkuo mũno, Ndĩritũ. Nĩ tondũ toguo Bishop oiga, tũtirĩ Ngai ndarĩ arĩa atiga kwaria. O ũrĩa Ona rĩu nĩ araria. Nĩ araria mũno. Nĩ arĩtie. No andũ nĩ maregaga kũigua. Kana nĩ akahe ndũmĩrĩri ngora ta Jona, tondũ ndikwenda kũmĩkinyia. Ona kũrĩ mũndũ ũheagwo ndũmĩrĩri akamĩthiora nĩgetha amĩtware na njĩra ĩrĩa akora mboga. Ĩĩ, tondũ nĩ arenda hihi kũrĩ ũndũ arenda gũkinyanĩria rĩ, akagarũrĩra ndũmĩrĩri ĩyo akĩmĩtwara ta ũrĩa ĩtarendwo ĩkinye. Na ona maandĩko-inĩ nĩ ũgũkora kwarĩ anabii a mũthemba ũcio. No Ngai ndarĩaga kwaria, ona ũmũthĩ ũyũ no araria, na no aratwĩra ithuĩ ta anabii, thiĩi mwĩre athamaki ũũ, na to athamaki meragwo, thiĩi mwĩre ona bũrũri ũũ, na to bũrũri wĩragwo, ona thiĩi mwĩre anabii arĩa angĩ ũũ. Koguo Ngai no araria, ndarĩ hĩndĩ arĩ aga kwaria, nĩ ithuĩ rĩmwe tũiguaga ndũmĩrĩri yake tũkamĩcenjia kana tũkarega kũmĩkinyia. Wabici icio nĩ ibatiĩ kũheana gĩtĩo tondũ woiga atĩrĩrĩ, moderator, na nga ngwĩciria Njenga twĩna andũ arĩa tũtũraga twethaga ũmũthĩ nĩo megũkũ. Nĩo megũkũ. Woiga wĩra nĩ mũgayane, atĩ ndũngĩthiĩ gũkima ngima kana cabaci nyũmba ya toro. Rĩu andũ marageria kũũria atĩrĩrĩ, nĩ haha kũrĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũnabii no arũgame atĩrie igongona rĩrĩ hena handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Njenga nĩahunjagĩria hau atĩ anga nĩ thaũrũ wonire nĩ gwacererwo akĩruta igongona. Nĩguo ekire. Kũratuĩka atĩ ona thaa ici nĩ ũrakora atĩ tondũ nĩ mũroneka ta mũratĩra, ũgakora mũteti nĩ arutire igongona, ona mũteti atĩ nĩ agũka na ahunjie, na atĩ ona mũteti nĩ agũka oke festry, atĩ mũteti nĩ agũka nginya kũrĩa kĩgongona-inĩ, ona ona ũgĩthanganagia wĩtĩkio wake. Maũndũ maya maroka atĩ gwakinya mũno kwanja hĩndĩ ĩno season ya siasa, atĩ rĩmwe ta mũhingaga maitho mũtungatĩri hanini ũguo atĩ gwakinya ihinda rĩrĩ, na atĩ ona mwaruta rĩngĩ watho thĩinĩ wa head office, kwa mũhiano either ta Interfaith Council kana ona ta kanitha wa PCA General Assembly kana ona kanitha wa Catholic kana ona ACK kwa Njenga, ũgakora atĩ kwĩna ũremi kũrĩa matũra-inĩ, wĩna mamoderator kũrĩa matũra-inĩ, atĩ rĩngĩ na ndatũmĩra tu ngerekano tondũ rĩu twĩ haha tũngĩkĩraga atĩ kwĩna GA nĩ aruta watho no kũrĩa rĩ kwĩna ũremi, ĩhĩ Interfaith Council rĩ kwĩna ũndũ ĩrauga gũkũ no kũrĩa kwĩna ũremi, kana ũgakora atĩ still kwĩna ũremi, na mũno mũno ũregenyũki ũcio ũgakorwo wĩ gĩkũyũ-inĩ kũrĩ andũ arĩa twĩragwo othe nĩkuo kanitha wambĩrĩirie gwĩciria kĩmũrĩ na tũmũtũmũ na to ũguo ona anabii missionaries nĩkuo mokire. Ithuothe tugaga tũrĩ Christians. Rĩu ta niĩ njĩtagwo Timotheo, njengekagwo nake Michael na ũrĩa ũngĩ atĩ ithuĩ tũrĩ abatithie, no ũremi atĩ nĩ mũnene mũno. Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtagĩtũhete kiugo tũgĩathĩke? Ndĩritũ ndikwenda kuga ũremi nĩ mũnene wĩkuo, ndikũrega nĩ kũgĩaga o mũndũ o gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ agakorwo nĩ ahetwo mũthiĩre no agathura nĩ ũndũ wa itũmi ciake kwaga kũrũmĩrĩra mũthiĩre ũcio. No niĩ nĩ njũĩ mahinda maingĩ twĩkũrekereria ndũmĩrĩri ta kanitha tũkera andũ mũthiĩre nĩ ũyũ, nĩ nyonaga kaingĩ andũ makĩmĩathĩkĩra, ona arĩa marega nĩ makoragwo makĩmenya maregaga rĩmwe mehithĩte na akamenya ndeto icio ciakinya harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya ciahota kũrehe thĩna, koguo ona nĩ egũcaria explanation kĩrĩa kĩratũmire ndĩrekire ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ ambĩrie kwĩharĩria. O ta ũrĩa Saũlũ rĩrĩa arutire igongona oririo, ũrutire igongona nĩkĩ na we na ndũrĩ mũthĩnjĩri? Akiuga rĩu rĩ nyonire ta ũcereirwo ĩ na nĩ tũkũbatara gũthiĩ mbara-inĩ, ndakĩona reke ndute tondũ rĩu tũgũgĩthiĩ mbara-inĩ tũtarutĩte igongona. Koguo reke njuge twaruta ndũmĩrĩri ta rĩu kanitha witũ wa Presbyterian nĩ tũrutĩte ndũmĩrĩri na tũkoiga kĩgongona gĩikare gĩ kĩgongona na ũguo nĩ mũrutĩte ndũmĩrĩri nene mũno, ona ndiũĩ nĩkĩ mũraga kũmĩarĩrĩria. Twamĩarĩrĩirie haha no rĩu rĩ tondũ wĩ gũkũ rĩ, mwoigire atĩa? Twarutire ndũmĩrĩri ĩkiuga atĩrĩrĩ, ateti nĩ acirika aitũ, nĩ tũmabatithĩtie aingĩ, nĩ tũmathomithĩtie, nĩ ithuĩ tũmaikĩirie kura, nĩ ithuĩ tũmehokeire wĩra wa bũrũri, no nĩ tũkwenda tũteithũrane kĩgongona na ũteti. Twathiĩ kĩgongona-inĩ ithaa rĩa kĩgongona tũtikwenda mũteti one ĩmwe anengerwo kameme kamero ũguo atĩ atuĩke nĩ ekwaria ndeto ici kana iria ingĩ, ona akorwo kũrĩ moigaga niĩ nĩ mwendiaragia ũteti, ona hau ataragia ũteti rĩ tũtikwenda Atĩ hau nĩho arũgamĩre hau kwambĩrĩria oige. Tũkwenda kĩgongona gĩikare na marũa macio nĩ mathĩkĩirwo mũno na njĩra nene mũno. Nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ ona niĩ tondũ tũkiumagara tũgathiĩ ma presbytery na tũgacemania na ateti acio na ingĩ nĩ metĩkĩrĩte rĩu kanitha wa PC ũrathiĩ ũguo, koguo ndũkona mũteti ona ũroka kũhatĩkana aneo kameme, nĩ metĩkĩrĩte atĩ kanitha wa PCA kwa ihinda rĩrĩ ndũrĩkageria mũteti gũkĩrania kĩgongona atĩ nĩ kwaria araria, na tũtirĩ na ũru nao, no moka nĩ tũriugaga atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ twĩna gavana ũgwĩtwo Njenga, kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ twĩna senator wĩtagwo Ndĩritũ, ũkoya guoko ũgaikara thĩ. Akorwo nĩ ũkwenda kwaria na andũ acio rĩ, ndũĩ gĩthomo gĩathira nĩ ũkuonana nao nja ya gĩthomo. No ti kanitha. No ti kanitha thĩinĩ. Na nĩ twĩkĩte ũguo. Ona nĩ tũrarĩ na mathiko kũrĩa Mĩrũ ma mũtungatĩri wĩtagwo Mũrũngĩ, na nĩ ithe wa MP. Ithe wa MP wĩtagwo Kathuri wa Imenti South. Tũrarĩ mathiko make kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Na ateti nĩ magĩũkĩte na ũingĩ mũno gũkĩomboreza na mwenzao. No nĩ twamerire nĩ tũmwamũkĩrĩte. Na nĩ tũĩ mwĩna ruo nĩ tondũ mũkĩte kũrũgama na mũrũ wa thoguo. No rĩrĩ mũiganĩre. Nĩ tũheo list. Tukimithoma tukiuga ng'anie gũkũ, ng'anie gũkũ, akoya guoko, ng'anie gũkũ, ng'anie gũkũ, magĩikara thĩ. Tũgĩthoma gĩthomo, tũkĩrĩkia, tũkĩinũka. Koguo mũthiĩre nĩ ũcio Ndĩritũ na Njenga, na nĩ tugĩte atĩ tũtirĩ na ũru na ũteti, na andũ aitũ nĩ tũramera mahoere gĩthurano na mahoere bũrũri na meharĩrie hĩndĩ ya gũikia kura makoimĩra. Na hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũgakĩaria tuge hihi kana nĩ tũkũmera tũgũthiĩ atĩa. Mwathani augĩte atĩa hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo atwĩrĩte tondũ akĩaragia o mũthenya ĩ. Tondũ gũtuĩka hĩndĩ ĩmwe mũkauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ gwakinya haha rĩ, we o ũrĩa Ngai arĩkwĩra, nĩ njũĩ no ũkĩaria mũno maũndũ macio maingĩ. Bishop, gwatuĩka kwanyu nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha. Tondũ mugaga o kĩũngano Njenga nĩkĩo kĩrũgamagia. Koguo niĩ ndirĩ rungu rwa kĩgongona kĩna. Interfaith. Tiga kũrĩa Nyandarua, ĩ nja wa Nyandarua. Rĩu nĩ twerwo nĩ moderator ũrĩa marũgamĩte. Inyuĩ na inyuĩ harĩ maũndũ mamwe tondũ kũratuĩka kĩrĩa gĩthũkĩte maũndũ maingĩ Njenga, atĩ ona kĩrĩa kĩmenithĩtie mũthamaki wa bũrũri amenithĩirio ciũngano cianyu. Kũu nĩkuo gũkagwo maharambĩ, kũu nĩkuo ateti marumanaga, na hĩndĩ ĩyo rĩ mũkiraga ki. Atĩ Njenga gũtirĩ kũndũ president agithĩirio gĩtĩo ta ciũngano. Mũkĩrĩ haha koguo tũkwĩhitha na inyuĩ. Andũ mangĩenda gũtũhũra rĩ tũkuga ehe nĩ moderator ararĩ gũkũ ithuĩ tũtiarĩ na ũru. Na ti kwĩhitha nĩ ũrĩa tũrona. Na nĩ ũrĩa tũrona. Na nĩ ũrĩa tũrona o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa wa matelevision maitũ rĩrĩa guokwo. Ũguo nĩguo tũrona kũhana. Atĩ ũremi ũrĩa ũraria ũhoro waguo ũgatuĩka maũndũ mothe marĩrehagwo harĩa mathabahu-inĩ magaitĩrĩrwo hau. Ũgakora atĩ nĩ tũramba kũheana kahinda kanene mũno moke marĩkie kwaria ateti aya, na marĩkia kwaria ũkaigua mũhunjia ũkĩra akauga ndikũmũiga mũno, ngũhunjia o ndagĩka 5. Bishop, Ona aroraga thaa ũguo nĩrĩo menyaga andũ mena thaa irĩkũ. Ndikũmũiga mũno, ngũhunjia o ndagĩka 5. No he mũteti harĩa waheo nuthu ithaa. Eganga. Aria aria. Ona harĩ wĩrĩga he mũteti wĩrĩga kwĩra mũtungatĩri rĩu wanjĩra njarie ndagĩka 2, na tondũ we ũkũhunjia ndagĩka 10 rĩ, ndonĩtĩra ciaku 5. Can you imagine? Njarie. Koguo agoka na kanyabara mũtungatĩri. Ngwĩciria ũndũ wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga rĩ, o ta ũguo moderator auga, nĩ kũrĩ o kanitha o kanitha nĩ ũheanaga mũtaratara waguo, na nĩ tũiguĩte ta rĩu ũguo kanitha wa PCEA ũraugire, bishops a Catholic nĩ maikarire nao makiuga, twaiguire mũnene wa Anglican Archbishop Sapiti nao makiuga Anglican ũrĩa marenda ĩikare. No o ta ũguo andũ makinya kũrĩa kĩanda, mahinda maingĩ nĩ magũthiaga o ta ũguo mũrauga, andũ magathiĩ makariganĩrwo hihi nĩ ũrĩa merĩtwo harĩa igũrũ kana magakararia. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu wauga kũrĩa gwitũ, na nĩ ma twanakorwo na cases ta icio nginya hĩndĩ ya mathiko, nginya hĩndĩ ya magongona, mũteti nĩ okire na mũteti ũcio nĩ arenda kũheo kamweke arie. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ateti aya maroka kanitha Njenga rĩ, nĩ acirika aitũ, na kanitha nĩ nyũmba nĩ handũ ha riũrĩro. Mũndũ ũrĩa wĩna thĩna, mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩro agĩrĩirwo gũkorwo agĩũka kanitha, na gũtirĩ mũteti ona ũmwe agĩrĩirwo gũkorwo akĩgirio gũthiĩ kanitha ona okorwo ti wa kanitha ũrĩa athiaga. Number 2, mũteti ũyũ athurĩtwo nĩ andũ aya, koguo rĩ andũ aya nĩo mamũthurire. Rĩrĩa oka kanitha-inĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ agĩrĩirwo kũheo kamweke gũkorwo ge kanitha-inĩ. No gwakinya ũhoro wa kwaria, kanitha nyingĩ ũrĩa makoragwo magĩka meraga mũndũ ageithanie, no thĩna ũrĩa wĩho na ateti, mũndũ erwo ageithanie, mũhunjia kũmũheaga o tu ageithanie kũmũ-recognize ta mũtongoria, nĩ tondũ nĩ mũtongoria. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona tũngiuga ona tũngĩenda kuga atĩ ti mũtongoria, ndangĩkorwo atarĩ mũtongoria, tondũ gavana angĩingĩra kanitha kana women rep kana MP kana o mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũtongoria. Koguo rĩ ũkamũhe gĩtĩo kĩu ũkemwĩra geithania. No na thĩna wa ateti rĩ, wamwĩra ageithanie agathondeka gĩthomo nĩ gĩake, agathondeka hau nĩho ũka kũrumĩria ũrĩa arenda kũrumia, agathondeka hau nĩho gũka kũrumana. Na nĩkĩo gũkinyĩte nginya ona ta interfaith tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩria atungatĩri, reke kĩgongona kĩheo gĩtĩo. Nĩ tondũ toguo tũrauga kanitha na thirikari magĩgũkorwo makĩrutithania wĩra hamwe. Na kũrutithania wĩra nĩ kuga atĩa? Tũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tugaga ũhoro wa gĩthomo nĩ wa kanitha, ũhoro wa thibitarĩ nĩ wa kanitha, na ũhoro ta ũrĩmi ti kanitha nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka ũguo. No nĩ ũrona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, kanitha ciĩna mathukuru maingĩ mũno, kanitha ciĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, nginya ma university. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩra ũrĩa wa thirikari nĩ marenda gũ complement wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta nĩ tondũ wa gũteithia mũcirika ũrĩa. Koguo nake rĩ, mũteti oka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ tũramahinyĩrĩria na tũkamera mahe kĩgongona gĩtĩo. Nĩ tondũ tũngĩaga kũhe kĩgongona gĩtĩo, andũ arĩa mokire harĩa kanitha-inĩ rĩ, matiũkaga gũthikĩrĩria mũteti. Tondũ korwo mekwenda gũthikĩrĩria mũteti mangĩthire kĩharo, mathi magathikĩrĩrie. No ũritũ ũrĩa twĩnaguo makĩrĩte ihinda rĩrĩ tũraingĩra hĩndĩ ĩno ya campaign, nĩ tondũ wa mawatho maya marehirwo nĩ mũrimũ wa COVID. Tondũ rĩu ateti aya rĩ, matithiaga kĩwanja. Handũ harĩa harona andũ marona andũ macemanĩtie rĩ, no kanitha. Koguo matirĩ handũ hangĩ. COVID nĩ yahingire mĩcemanio, COVID nĩ yahingire kũrĩa mathiĩ, rĩu harĩa marona mangĩũrĩra no kanitha. No tũrathiĩ tũkĩhinyagĩrĩria tũrĩ ta interfaith na kũnyitanĩra na makanitha ciũngano iria ingĩ ciothe maũndũ maya marutĩte. Kanitha ũheo gĩtĩo na mũtongoria oka thĩinĩ wa kanitha kana mũteti oka kanitha, reke athome, enda kwarĩria andũ, kanitha ciĩna iwanja, nĩ athiĩ hau nja arĩrie andũ. Ũguo nĩguo tũramera meke. Tondũ ndĩrona ũcokanĩrĩirie we ũhotete nĩ ũndũ wa mũndũ gũka gũcaria muoyo na gũcaria kiugo kĩrĩa kĩmũrehete kĩa wiki ĩyo, nĩ ũhotete gũcokanĩrĩria andũ kũringana na ũnene wa kanitha waku, nĩ tuge andũ ta 100. Mũndũ agagĩcoka agoka agagĩtake advantage ya kahinda gaka. Na nĩ ndĩronire ona kũngĩ ta rĩu na Nyandarua mũtungatĩri mathiko-inĩ akĩgeria akauga aca ke twambe tũrĩkie, na andũ o enye ũkaigua nĩo nayo manjia gũkiugĩrĩria kũng'ung'ua. Mũradila atĩa na andũ o enyewe, tondũ o ũyũ nyingĩ nake mũikia wa kura nake nĩwe wĩna gĩthĩna kĩrĩa kĩũru mũno? Ũrĩa tũreka na ũndũ kwarĩrio, Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. No kũmarĩria tũrarĩria etĩkia aitũ, tũkamera rekei tũcokie kĩgongona harĩa kĩagĩrĩire, nĩ tondũ ona andũ aya mokire gũkũ kanitha ũrathiĩ ũgakora Njenga, amwe arĩa athuri a kanitha, amwe arĩa atongoria a kanitha nĩ supporter kana nĩ agent ya mũteti ũyũ. Koguo kĩa kũmũhe kamweke oke ageithanie no ũraigua makĩng'ung'ua. No nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũngĩka tuone atĩ okorwo nĩ atongoria thĩinĩ wa makanitha, okorwo nĩ ateti arĩa twĩ nao, hakagĩa na ũndũ ũcio wa kũgĩa kũmahinyĩrĩria, reke makĩingĩra thĩinĩ wa kanitha matĩe kanitha. Number 2 nĩ ũndũ wa kwaranĩria mũhunjia na mũtongoria, nĩ tondũ mangĩgũkorwo matekwaranĩria maratungata itũra rĩmwe. Ndĩrenda ta rĩu ũrore tuge nĩ ta presbyter ũrĩa ũnengeretwo atungate kana ta reverend ũrĩa ũnengerete atungate parish, ena MCA harĩa, mũndũ ũcio nĩwe matindaga nake o mũthenya, mũndũ ũcio nĩwe mararuta wĩra nake, andũ arĩa maratungata nĩ andũ amwe. Koguo okorwo nĩ reverend ũrĩa kana bishop ũrĩa wĩ harĩa diocese kana wĩ harĩa kĩanda, nĩ egũkorwo agĩikara thĩ na governor, magaikara thĩ, magaikara thĩ na women rep, magaikara thĩ na MP, magakorwo makĩũrania nĩ maũndũ marĩkũ, okorwo nĩ mathiko ta macio, magakorwo makĩrana ũũ nĩguo tũrenda kanitha, mũhe kanitha gĩtĩo na inyuĩ mũrĩ ta ateti tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩanyu. No mwathiĩ igongona-inĩ magathiĩ magakorwo mena conflict kana gũthiĩ kũrũĩra kanitha-inĩ nginya kĩgongona nĩ gĩkwagithio kĩene. Ndanathiĩ thĩinĩ wa magongona nginya kũndũ ũrona ateti kana andũ arĩa mokaga nao, tondũ mahinda maingĩ rĩ, ona ti mũteti ũra ũkorwo tiwe ũrakorwo akĩaria na hinya mũno, makorwo makuĩte andũ ethĩ arĩa maroka kũnegena. Ũgakoraga andũ acio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩrathiĩ na mbere, kanitha ũrathiĩ na mbere rĩ, mũteti nĩ okire na andũ ake, mũteti nĩ okire na andũ a gũka kugĩrĩria. Koguo kĩrĩa gĩkwendwo nĩ dialogue, nĩ kwaranĩria gatagatĩ ga atongoria twĩ nao, tondũ atongoria nĩ aitũ na kanitha nĩ witũ, na andũ aya nĩ part ya kanitha, na kanitha gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũranwo na atongoria tondũ andũ aya nĩ aitũ. Na wona mathĩna maũndũ ma mothe twĩ namo thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ ma twĩ namo thĩinĩ wa matũra maitũ, tuge indo ta bursary, MP ũyũ nĩwe wĩna bursary. Koguo rĩ, okorwo nĩ ta mũtungatĩri nĩ kwenda akorwo akĩaranĩria na MP nĩguo akona okorwo nĩ ũigĩrĩrĩki wa bursary nĩ ũraheana ũrĩa wagĩrĩire. No hangĩgĩa mũkuru gatagatĩ ka andũ aya erĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩkorwo na thĩna mũnene mũno nĩ andũ arĩa tũratungata. No kĩrĩa twakorwo tũkĩhinyĩrĩria mũno nĩ andũ a moka kanitha, nĩ moke kanitha. Niĩ ndĩmeraga nĩ moke kanitha na gũtikanagie mũtongoria ũkũgirio gũthiĩ kanitha, onokorwo nĩ wa kanitha ũrĩkũ kana kanitha ũrĩkũ. Ndekuga atĩ okorwo nĩ wa PCA ndegũthiĩ Anglican kana ndegũka Methodist, tondũ wa rĩrĩ athurirwo nĩ andũ acio, nĩ mũtongoria wa andũ acio. Na arĩkia gũkinya kanitha-inĩ rĩ, nĩ ahe kĩgongona kĩu gĩtĩo, tondũ o kĩgongona o kĩgongona rĩ, nĩ kĩrĩ mĩkĩre ya maũndũ makĩo, nĩ kĩrĩ miugĩre ya maũndũ makĩo. Kĩgongona kĩheo gĩtĩo. Ĩĩ. Nĩnjũĩ no tũrĩarĩrĩria cia athĩnjĩri na ethĩnjĩri, no tũrĩarĩrĩria cia atungatĩri na etungatĩri, tondũ nao makĩrĩ o kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Njamba ya wĩra. Atĩ kũrĩ mĩtano mĩingĩ, moderator. Mwĩtano wa Ngai, Njenga, wa andũ na wa Shaitani na wa kwĩĩta na greed. Kũrĩa gwitũ ugaga gũtoa ka gũkoroka, kiugo greed, atĩ ũgakora he mũthĩnjĩri no ndarĩ na ũtiganu na mũteti ũhoro wĩgiĩ greed na ũhoro wĩgiĩ ungumania. No tuge nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, atĩ ta rĩu kwa mũhiano no a set president ta moderator, atĩ gũtuĩke atĩ ona moderator ũrĩa ũgũka ona thutha waku, atĩ hau nĩho na SG nĩ akũgeithia mũno, uga atĩ atwĩroreire mũno, atĩ Njenga, atĩ I must behave myself. Kuma haha nĩ kũririkana ũrĩa ngũtwarana na kanitha wa PC. SG nĩ tũkĩoine nawe mĩaka mĩingĩ, atĩ kuga atĩ ona we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona o kana nĩ interfaith kana nĩ Catholic kana nĩ kĩ, atĩ kwamba kweheria acio Njenga arauga akwĩĩta akwĩta ĩ, tondũ wahota gũkora kwĩna mũndũ rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona weka ũndũ atubia kĩgongona, nĩ atĩ gũkorwo atĩ mwĩna atĩ ona kwĩna mahĩtia rĩ, nĩ mũgũthondeka maũndũ macio na mũtigũtuĩka intimidated. Tũkũrerwo atĩrĩrĩ, thaa ici mũtungatĩri nĩguo twandĩkĩrwo haha atĩ mũteti thikũ ici arabatara o kũhũrĩra buana thimũ. Tweragwo tũgĩkũra metagwo buana. Ĩĩ, ĩĩ. Akamwĩra, "Nĩ ndĩrenda gũkahoya gwaku, nĩ ũkũhe gĩthomo." Kerwo ka mũndũ witũ mũrwaioka na angĩ magathiĩ to an extent magaikio kĩndũ. Koguo mũndũ ũyũ rĩrĩa Njenga arĩũka, ndũrĩmũgiria tondũ wĩna gathakame gake mĩromo, no nginya ũrĩmwĩtĩkĩria, kana mbara ĩngĩ gakorwo nĩ aronete athuri, tondũ rĩngĩ nake mũtungatĩri nĩ araregenyũka, nĩ ararega ndeto ici. We nawe nĩ ũkwambĩrwo mbara nĩ athuri, athuri, tondũ na o ũrĩa twerwo nĩ bishop, aya nĩ agents mekagĩra mũndũ ũyũ campaign. Crisis iyo tũgwĩka atĩa nayo, moderator? Ngeciria mwathanĩre wa kanitha, o kanitha nĩ ũrĩ mwathanĩre waguo na nĩ ũrĩ harĩa mĩgambo yumaga. Ta rĩu kanitha witũ wathagwo nĩ ciama, General Assembly, Presbytery na session harĩa thĩ, na kĩama gĩkuga, andũ aitũ nĩ moĩ na nĩ magĩthomithĩtio atĩ kĩama gĩkuga ũndũ mũna, gũtiagĩrĩirwo kũgĩa mũndũ ũngĩ ũkuma nja ya mwathanĩre ũcio. Makanitha mangĩ namo no makĩrĩ mwathanĩre waguo. Rĩu kanitha ta wa witũ wa Presbyterian, rĩrĩa kĩama kĩoiga ũũ nĩguo mũthiĩre, andũ nĩ mathĩkaga. Ona angĩkorwo he mũndũ hihi ũkũgera gacĩra kangĩ, nĩ akoragwo akĩmenya nĩ kũrega ararega, na kwoguo ndikuona ta kũngĩgĩa kĩhoto kĩa mũndũ. Ta rĩu toguo twarutire circular yumĩte kamĩtĩ itũ ya business ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra General Assembly, tũgĩcira tũkiuga nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ na ũrĩa tuonete rĩ, rekei tũthiage gĩthomo, tũgathoma ateti moke mahoerwo, marathimĩrwo o ta acirika arĩa angĩ, na maruta kũruta indo marute o ta andũ arĩa angĩ. No ũhoro wa kuga atĩ ng'ania nĩ okire aheo kameme ageithanie, reke ageithanagia atarĩ kameme, e harĩa ũguo akerwo oya guoko, nĩ twamũkĩra wĩ gũkũ. Nĩ magoka rĩngĩ kũu kweli? Rĩu hau nĩho megũthura. No twende magoka rĩngĩ na rĩngĩ. No rĩrĩ naguo kanitha ũngĩaga gũtuĩka kanitha atĩ nĩgetha ũkenie andũ, rĩu mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ Ngai nĩ ũkũhĩtana, nĩ ũkũremwo nĩ gũtuĩka cumbĩ. Tũngĩtuĩka rĩu tũreka wa thĩ. Ĩ, cumbĩ wa thĩ. Tũngĩkorwo tũreka maũndũ nĩgetha tũkenie mũteti kana tũkenie mũndũ mũna, na noguo tiguo tũthomithĩtio mũthiĩre-inĩ witũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũra hanene mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ta kanitha witũ tũtionete mũndũ ũkũregana na matua ma kĩama, na ngĩkĩregana na matua ma kĩama, ona niĩ ingĩregana na matua ma kĩama, ndingĩgĩikara ndĩ haha ndĩ. We no ũrute mwerekera ũkarario nĩ kĩama kĩa GA? Ĩ, twanona ũguo moderator agoka na meciria akamaneana kĩama-inĩ, kĩama kĩa mathuthuria gĩkoiga moderator na gĩtĩo gĩothe rĩ, meciria macio matingĩruta wĩra, na ũkaheo itũmi na ũkanyiha mũno. Ona he moderator ũmwe wetagwo Crispus Kiongo abangĩte wĩra kwĩna General Assembly the rate na arĩ na nĩ atungatĩte kanitha ũyũ na njĩra nene mũno na akandĩka maũndũ maingĩ matũtongoragia nginya ũmũthĩ. Rĩmwe gũgĩthio General Assembly, akiuga na tondũ tũkire rĩ, he kawĩra ngũbangĩte, koguo General Assembly nĩ kũrũgama nyambe thiĩ wĩra. Akĩrwo nĩ arĩa marĩ kuo commissioners, tũkĩgomania mũcemanio ũyũ rĩ, date ĩyo nĩ wamĩũĩ, koguo ũndũ ũcio ũngĩ ũrabangire rĩ, tũmana ũthiĩ ũkarutwo na we ũikare oro hau. Akiuga rĩu nĩrĩo itua rĩa kĩama, nĩ tũthiĩ na mbere. Ndanyiha. Ndanyiha, koguo nĩguo kĩama kĩoiga rĩu, koguo tũrĩ ohe ona ithuĩ. Structures. Structures cia kanitha witũ nĩ ituohete atĩ ndingiuma ona kĩũndũ na kũu nyambĩrĩrie gũkĩrutithia wĩra itakĩgeretie harĩa kĩagĩrĩire, nakĩo kĩagera harĩa kĩagĩrĩire. Inyuĩ aya angĩ othe mwĩ presbyteries, mwĩ parish, mũrũmĩrĩre hau. No nĩ tũroiga no gũkĩgĩa andũ ĩ nĩ ũndũ wa itũmi ta icio wagweta ĩ, mũndũ magagĩkorwo kũrĩ ũndũ makĩoyaine na MCA, Mekarĩko. Kũrĩ ũndũ moyaine na MP na ena gathirĩ gake, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga tũtigakorwo na thirĩ wa na mũndũ tiga thirĩ wawe wa wendo. Wa wendo, na nĩguo wambĩrĩirie naguo. Ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ nĩ ũgũthĩnĩka mũno tondũ Tondũ no ũrarĩhio. Arĩkũrora ũguo na maitho ũkaririkana handũ harĩa mwakĩrĩ nake. No moderator, hena andũ maroria atĩrĩrĩ, na njenga wega tũrĩa tugire nĩ atĩ ũhoro wa kĩrĩra kĩa Mwathani Jesu, kana nĩ Catholic, kana nĩ ACK, kana nĩ Presbyterian, ũhoro wa makanitha gwakwo mambĩrĩrie thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ kĩa kuma Kĩmũrĩ, no tũcitare ACK Murang'a, ũguo kanitha wa Catholic. Kabete. No kuoneka tarĩ atĩ kwĩna kambĩini nene mũno ya gwaka makanitha thĩinĩ wa atĩ matiakagwo Turukana, matiakagwo Lamu Njenga, matiakagwo Somaliland, marakwo Ona Mombatha tũtiraigua magĩakwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtakĩrutaga andũ anyu gũkĩruta ĩ gacunjĩ ga 10 mũndũ witũ? Tondũ ta rĩu ta kanitha witũ tũĩ atĩrĩrĩ, bishop, rĩu kanitha witũ njiguaga njenga ũkĩrwo nĩ waitonga. Na nĩ wagĩciona. Kanitha wa thĩnire, ũngĩrora ta kanitha wa Catholic, ũrore kuma mĩgũnda Njenga, ũrore ta kanitha wa Catholic nĩ thirikari gũkaga atĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, atĩ mahara atĩ tairo itagũrirwo Njenga, mabati mata cuma itagũrirwo, maũndũ macio mokaga o hĩndĩ ya kambĩni. Bishop, kanitha witũ mũtakĩmarutaga kũruta atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo gũikare ũrĩa kwagĩrĩire? Reke njuge atĩ Ndĩritũ, ihinda rĩrĩ rĩ na makĩria tondũ nĩ ngoretwo ngĩona magathĩti-inĩ na inyuĩ mũtũheaga ndeto mũgĩtwĩra maũndũ maya atĩ kũrĩa hihi kũrĩa harambĩ nyingĩ mũno, kũrĩa kũratwarwo mbeca nyingĩ mũno, mĩhothi mĩingĩ mũno kiumia o kiumia nĩ kanitha cia gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Na ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo tũkorwo tũmenye nĩ ũndũ nĩ wa ũteti ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ, nĩ tũĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tũrauga nĩ rĩa ituĩka, na andũ arĩa marenda gũthurwo kana andũ arĩa hihi mangĩenda gũkorwo magĩkorwo marĩ harĩa ũtongoria-inĩ nĩ maracaria mũno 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 ũrĩa mangĩkinyĩra andũ a kĩrĩma-inĩ. Na kuga gũcaria andũ a kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ njĩra iria ciothe mangĩgera. No ihinda rĩrĩ rĩ, ta ũrĩa njugire o harĩa kĩambĩrĩria, mũrimũ wa COVID nĩ warũgamirie mĩcemanio mĩingĩ mũno, koguo harĩa haroneka andũ mangĩonekera no kanitha-inĩ. Nĩkĩo ũrona ona ta ndonete ngathĩti ya ira mũgĩtwĩra atĩ mũthenya ũmwe kũrĩa guothe kũrathio nĩ makanitha, hihi makanitha ma gũkũ kĩrĩma-inĩ, na gwathiĩ gũkarutwo mbeca nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio athiĩ kanitha-inĩ rĩ, na mũndũ ũcio ndokaga kanitha ũcio rĩ, ti wa kanitha ũyũ rĩ, mũndũ ũcio oka rĩ, nĩ he kĩndũ kĩrĩa aroka nakĩo, rĩngĩ akauga nĩ ndahotha ciringi 100,000, ndahotha 200,000. Mũtingĩmwĩra kana mũtingiuga mbeca icio itikae kũrutwo, tondũ hihi auga atĩrĩ, nĩ ndaheana mbia cia gwĩkĩra tiles kanitha-inĩ, na kanitha ũcio nĩ ũkũbatara tiles. No gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũma maũndũ maya mekĩke ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa ituĩka rĩrĩ kũrĩ ũteti. Na nĩ njũĩ gĩthurano gĩathira, aya othe ũrona magĩũka kanitha-inĩ, ona arĩa matarokaga kanitha tene rĩu nĩ ũramona kanitha-inĩ o kiumia o kiumia, nĩ ũramona makanitha-inĩ. Ona arĩa meraga kanitha, nĩ ũkũririkana ta hĩndĩ ĩno BBI yoka, arĩa meraga kanitha, inyuĩ kanitha ikarai kanitha-inĩ, mũreke na ithuĩ tũthiĩ na ũhoro wa BBI, ihinda rĩrĩ ndũramaga kanitha-inĩ kiumia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kĩrĩa mena bata nakĩo rĩ nĩ ũhoro wa ũteti na ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022. No ti kuga kanitha ndĩrutaga, aca, etĩkia nĩ marutaga. Kanitha icio ciakĩtwo rĩ, ndigwĩciria ateti acio nĩ makanitha maroka gwaka, maroka makanitha-inĩ make, no magoka makauga atĩ nĩtũrenda kũmũteithia gwĩkĩra tiles, tondũ macario ha kũingĩrĩra thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kũgeria kũwin kana kũgucĩrĩria andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Bishofu, na nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndego wa Home, speaker wa kuma kũrĩa Nyandarũa. Nĩ speaker wakwa wa kũrĩa Nyandarũa. Ĩĩ, na kauga ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩrio mũno gwa kahinda gaka. Asante sana, speaker, tũcokagia ngatho mũno. Nĩ ũmwe wa eroreri, ardent followers a Kĩmũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno, bwana speaker. Hegũkinya ha, bishofu, mũkĩanjie kwaria na andũ? Tondũ rora ona mũrimũ wa corona rĩu harĩa ũkinyĩte, wĩ nĩ mũingĩ mũno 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 gĩtarũ kĩa Mount Kenya, atĩ tũraigua wathiĩ Nyandarũa, wathiĩ Nyĩrĩ, woka Kĩambu, andũ nginya athondeki a mathandũkũ nĩ marauga hĩ rĩu hoyai, na nĩ wĩra wao, nĩ wĩra ũramarehera mbeca. Atĩ market nĩ ramaita. No marauga atĩrĩrĩ, hoyai, tondũ nginya ithuĩ rĩ, ona aki tũtirĩ nao rĩu nĩ ũrĩa mathandũkũ maya metirio maingĩ. Nĩ ha mũrĩkinya kũrutĩra kũruta mũgambo mwĩre andũ ũũ nĩguo tũgũthiĩ? Tiga rĩu ona kanitha thĩinĩ, atĩ ona mĩcemanio ĩno tũrona mĩingĩ, ũũ nĩguo tũgũthiĩ. Ngwĩciria Njenga, na ndĩraguo ndorete kamera, ũngĩkorwo kwĩ mũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa ũkoretwo akĩaria ũhoro wa COVID nĩ niĩ, na kwĩ hĩndĩ kinya nginya ona atongoria, nginya governor, nginya county commissioner, gũkĩbangwo mĩcemanio, ngamera mũcemanio ũcio ti mwega, maũndũ macio marekĩka ti mega nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ. Tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha, ũgĩthikĩrĩria redio tũguo watwĩra andũ arĩa mathondekaga mathandũkũ rĩu marauga nĩ manogete. Rĩu nĩ ta mũndũ wa biacara na thoko harĩa kuga rĩu nĩ anogete nĩ kwendia nĩ ũrĩa thũkũmire. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha, na nĩ tũrera atongoria, nĩ tũrera ateti, nĩ tũrera makanitha, okorwo nĩ ũhoro wa kũ make sure okorwo nĩ makanitha-inĩ, mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo tũrũmĩrĩre, na atongoria na mangĩthi mũingĩ-inĩ makamenyaga andũ aya marathiĩ gũkora 2022, tondũ nĩkĩo kĩratũma mathiĩ mũno, no makamabatara mamaikĩrie kura. Ĩ mangĩthiĩ mathandũkũ-inĩ macio rĩ, mangĩthiĩ kuo rĩ, no kamaikĩria kura? Koguo nĩ tũrahinyĩrĩria etĩkia o harĩa marĩ na atungatĩri. Ta rĩu wiki ĩno, wiki last wiki ĩyo ĩrathirire, ndĩrĩ na mũcemanio ũkoragwo wĩtagwo Ndaragwa na atungatĩri othe a Ndaragwa. Mũcemanio wa mbere twekĩire kanitha wa PCA Ndaragwa, wa kerĩ ngĩkĩra kanitha-inĩ wa Catholic, o ũhoro wa kũhinyĩrĩria atungatĩri tũmenyerere ũhoro wa mũrimũ ũyũ. Na njĩra ĩmwe ya kũmenyerera mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ ũhoro wa kũrehe okorwo nĩ andũ moka kanitha-inĩ kũre, okorwo nĩ ta ũhoro wa ũteti, tũkamera rekei tũtige ũhoro wa ũteti ihinda rĩrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Koguo nĩ tũramahinyĩrĩria na nĩ maraigua. Tikuga matiraigua, nĩ maraigua, nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ rĩ, makanitha maingĩ na atungatĩri aingĩ nĩ marũmĩrĩra mũno ũhoro ũyũ wa kũrũa na mũrimũ ũyũ, na ũhoro wa kũheithia, na ũhoro wa kanitha, andũ moka kanitha-inĩ makamera ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũkĩririe njano. Mũrimũ ũyũ nĩ ũthire wauma mũno njamba ya wĩra. Ndeciria twambe tũikĩrie na tũgĩcoka, hihi nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno. Nĩ ndĩrona andũ maratũma ciũria ciao rũcinĩ rũrũ. Hena Reverend Benson Buthia, ũyũ nĩwe parish minister kũrĩa Charity, moderator Kieni West Presbytery, anjĩra ndaga kũmũgeithia. Nĩ akaima maitũ gĩathĩ. Asanti sana, na atungatĩri arĩa angĩ othe ndĩrona mũtũtũmĩire SMS yanyu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũgathiĩ na mbere na gũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra. Ndĩrona mũndũ haha ũretwo Jason Kimani, ũratwĩra ũratwĩrorera kuma Mombatha, ũkauga it has come to a point where ithuĩ twĩta etikia tũrarigwo kana nĩ gũthiĩ kanitha kana nĩ kũrũmĩrĩra wafuasi aitũ, tondũ twarora kanitha, when we look at the church, we do not see the difference between the church and the world. Ũcio nĩ mũcirika rĩu ũkinyĩte hau akauga we arora kanitha na arora mwena ũyũ ũngĩ, ndarahota gũtigithũkania kanitha na dunia ũrĩa ĩikarĩte. Moderator, teke twararamie kaundu kau Njenga ekwaragia ũhoro wako. Kwĩna hĩndĩ kũrĩa Rware ũrakoraga mocarĩ ciothe nĩ njihũru. Tũrarĩ haha Njenga mũthenya ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mocarĩ ya mũndũ ũmwe kĩũmbe morgue, mũthenya ũmwe marutire mĩĩrĩ 60 na kĩndũ. Rũgano rũu nĩngũririkana ta rĩu ta Nyĩrĩ, moderator, kwĩ ngari 16 cia gũkua akuũ arĩa andũ arĩa mĩĩrĩ ũrakora ibukĩtwo nginya kiumia gĩkĩ gĩkĩ, imwe ikarutwo kĩrĩa-inĩ Njenga, iria ingĩ nginya iretio kuma Nyahururu. Wakora kĩrĩro kĩu kĩrĩ ona nginya mwena wa Thĩka, ona nginya mwena wa Mũrang'a. Mũtungati, ndeto ici nĩ iramũthĩnia ĩ tondũ he kaũndũ bishop aroiga atĩ tondũ wa COVID 19 regulations mũteti ndarahota gũthiĩ kũrĩa kĩharo, arekĩgamia agoka kanitha-inĩ. Nĩ ũkuona ta mĩcemanio ya gĩũteti na inyuĩ hihi kũhinga maitho na rĩmwe ũremi mũkerwo rĩngĩ mũtũmĩre one third ya kĩũngano na andũ no marenda gũka, tondũ ũcio ũtũmĩte gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩhũrwo nĩ mũrimũ wa COVID? Ũhoro ũcio ndĩritũ nĩ ũtũthĩnĩtie na nĩ ũthĩnĩtie kanitha mũno, tondũ andũ acio makuĩrĩirwo nĩ ithuĩ tũthiaga kũmomĩrĩria, ona mathiko macio ũragweta no ithuĩ tũthiaga gũthikana. Koguo twĩna kĩeha mũno tondũ atungatĩri aitũ rĩu matirĩ wĩra ũngĩ marutaga tiga gũthiĩ macakaya. Marathikana atĩ makanoga. Gũthiĩ macakaya, gũthikana. Akĩrĩkia gũthikana gũkũ akerwo nakuo ng'ania nake nĩ yathire. Rĩu ũgakora ona mũtungatĩri ũcio nake onake rĩu nĩ arabatara gũteithio, tondũ andũ aya arathika nĩ andũ oĩ na nĩ andũ marutaga wĩra nao. Aya nĩ acirika ake. Nĩ acirika ake, amwe nĩ athuri a kanitha, arĩa angĩ nĩ deacons yake kana spouses yao. Koguo nake no mũhinyĩrĩrĩku o ũrĩa onani ngwenda gũkwĩra ndĩritũ mwĩna Njenga atĩ onani ndĩ mũhinyĩrĩrĩku, tondũ kuma rĩrĩa ndoire wĩra wa moderator wa General Assembly nĩ thikanĩte mathiko maingĩ mũno. Watonyire rĩ? Mweri wena. Mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ. Mathiko marĩa Watonya hĩndĩ ya COVID? Ndaingĩrire na COVID, ndaingĩrire na barakoa na sanitizer. Nĩkĩo na andũ mararigwo nĩwe. Rĩkĩo ndona mataramenya, tondũ ona tiga nĩ haha ndakĩruta barakoa tondũ hena social distancing. Kwĩ andũ matarĩ makũmenya. Kũrĩ andũ matarĩ manyona kuma haha gũthiĩ na gũkũ, tondũ tũgĩtũraga na barakoa. Na ngĩingĩrio wĩra ndaingĩrio na barakoa, ngĩheana address ya mbere ndaheanire nayo kũrĩa guothe ngĩthiaga kũhunjia, nĩgetha nyonanie muonekere mwega no nginya njĩkĩre barakoa, tondũ ndikwambĩrĩria kuonia andũ atĩ Kamũtongoria no nĩrutagwo nginya ũthiĩ wĩkĩre. Cigwo thĩ nĩ niĩ ndĩmeraga mwĩkĩre barakoa mahinda mothe, kana nĩ kũina ũraina, kana nĩ kĩgoco ũrainithia, kana nĩ kũhoithia, barakoa wĩ mũingĩ-inĩ. Rĩu ngakĩenda kuga ona ithuĩ no tũhinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, na kwoguo maũndũ marĩa mothe meranĩtwo ma kũrũa na corona ithuĩ tũmanyitĩte mbaru 100%. Nĩ ndamwĩra ũhoro wa circular ĩyo ya kwaria kuga ũteti ndũkaragio kanitha-inĩ. O circular-inĩ ĩyo nĩ twoigire gĩthomo gĩkuhĩhio o ũrĩa kũngĩhoteka, maũndũ marĩa matekũbatara gũkorwo gĩthomo-inĩ matigakorwo ho. Kerĩ, tũkiuga gwathio wĩra-inĩ wa mũingĩ, gĩthomo kĩa mũingĩ gũtikarugwo, tondũ rĩmwe andũ nĩ maraikara wega na barakoa na social distancing hĩndĩ ĩrĩa me kanitha-inĩ, no marĩkia mathiĩ handũ harĩa mekũrĩa rĩ, akerwo harĩa magaciruta. Harĩa mũciĩ ũyũ mũtikuma ũtheri. Magakĩingĩra hau makaiga barakoa thĩ, na ithuĩ tũtihana andũ a Scotland, tondũ andũ a Scotland njiguaga matua kũrĩa matiaragia, maragia mũndũ arĩkia kũrĩa irio ciake. Ithuĩ rĩ, tũkĩaria tũkĩrĩa haha na Njenga no ndĩramwarĩria, na rĩu mata marĩa matekwendagwo marũge nĩ marũgire. Koguo tũroiga irio cia mũingĩ-inĩ, mathiko-inĩ nĩ twauga nĩ ciehere, tondũ kũu nĩkuo na irio ici no andũ aya maracihando rĩ, tũtirĩ ciugo nao nĩ marũmĩrĩire protocol, arĩa matinangirie cabaci, arĩa matinangirie meroni, arĩa marehire thani nĩ macihutirie na moko, na rĩu wacihutia nayo no ũrĩmĩhutia rĩ, mũrimũ githĩ tiguo ũra spread? Koguo nĩ tũgeretie kũhinyĩrĩria andũ mũno ũhoro wa kweherera maũndũ macio, na tũgakiuga makanitha mũkorwo na handũ mara sanitize magĩũka. Na kerĩ, andũ maheo njanjo. Tugĩte andũ maheo njanjo tondũ ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene mũno. Ti kuga atĩ mũndũ ndekũrwara, no nĩ tũramenya arĩkia kũheo njanjo nĩ ekũhota kũrũa na mũrimũ warĩkia gũka. Nĩ ũndũ wa ũguo ũhoro ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno, na tũtingĩhota gũthika mĩtwe itũ mũthanga-inĩ tuge atĩ ici nĩ ndeto cia thirikari. Nĩ citũ, andũ arĩa marakua nĩ members aitũ, nĩ family citũ. Ruo rĩu rĩu ũragweta Ndĩritũ atĩ kũrathio gũgatuĩka mathandũkũ matironeka, gũgathiaga mĩĩrĩ ĩkaigwo thĩ nginya thibitarĩ citũ, tondũ na ithuĩ tũrĩ na thibitarĩ kũrĩa Kikuyu, twĩ na thibitarĩ Tũmũtũmũ, twĩ na thibitarĩ Cogoria. Ũgakora riboti iria ũrareheo nĩ atĩ gũkũ rĩ, rĩu na mĩĩrĩ ĩngĩrehwo no tũigire thĩ, tondũ nginya harĩa ĩigagwo rĩ, rĩu mathandũkũ nĩ manyihire marĩa mĩĩrĩ ĩigagwo. Koguo nĩ ũhoro ũrĩ na ruo mũno, na nĩkĩo tũrĩ mũhari wa mbere wa kũhinyĩrĩria protocol imenyererwo na ithomo itige kũraiha. Akorwo mwaingĩra kanitha-inĩ, kũngĩhoteka ithaa rĩmwe na nuthu mwĩkĩte maũndũ mothe, gũtangĩkorwo he kaũndũ gegũtũma mũceracererwo hanini, tigai kwenda andũ maikare hau kanitha-inĩ, rekei marĩkie mainũke. Mũteti nĩ abatiĩ gwĩta ndungata cia Ngai njenga ũguo tuonaga kaũndũ macio message mũkerwo ndĩrenda mũgakorwo hana either kana nĩ gavana, kana nĩ mareta itĩ cia president, kana nĩ mũseneta, kana rĩu twĩna Njenga nĩ twaigua ta twaihũra ikaranda. Njiguaga atĩ Njenga atĩ ũkaigua wĩna ikaranda rĩa ũthamaki. Ngathiĩ kũrĩa kwa itũ rware ngauga nĩ njĩtĩrwo atungatĩri othe moke gwakwa ũndũ ũcio. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtangĩta ũrĩa ũngĩ, tondũ nani no njĩte ateti a itũra rĩakwa ndĩmere ũkai twarĩrĩrie, no gwĩtana nĩ kũrĩ gĩtĩo. Ndũngĩkĩhenerio ũguo ũnjĩre ũka na nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga, nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga. No nginya ũkorwo ũnjĩtĩte na njĩra ya gĩtĩo, tondũ ona inyuĩ mũkĩnjĩta gũkũ rĩ, mũrahũthĩrire protocol na nĩkĩo ndĩrokire, tondũ ndĩrokire na gwĩtwo. Na inyuĩ no ndĩmwĩte Ndĩritũ na Njenga ndĩmwĩre nĩndĩrenda mũke kũrĩa headquarter. Kwanja kũu no tũgũka. PCA mũke twarie igĩrĩ cia maũndũ ma media marĩa ndĩrona. No nĩ njagĩrĩirwo kũmũhe gĩtĩo, ndiagĩrĩirwo kũmwĩta na njĩra atĩ nginya mwĩ haha ndĩmwĩre mũtithie gĩbindi, mũninie show, mũke narua nĩgetha ndĩmwĩte. Koguo rekei tũheane gĩtĩo. Gĩtĩo. Ĩĩ, na mũndũ nake ambe he gĩtĩo. Niĩ ndikuona ta kwĩ mũndũ ũngĩkĩnjĩta ũguo anjĩre atĩ ũka atĩ narua mũno nĩ ndĩrenda gũkuona, no nyende kũmũria karĩ kĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ. Na nĩho bishop ndĩrona kũria atĩrĩrĩ, gĩtĩo gĩkĩ ndĩrona tarĩ ho hau kĩrorĩra, na nĩho haha ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu akauga kanitha central itu ithũkĩtio nĩ ateti nĩ ũndũ wa kũheo mbeca. Mũndũ mũndũ ũmwe agwĩta akũnengera kanyamũ, no nginyagia ũrĩ mũrũgamia thĩinĩ wa kanitha, tondũ waririkana nĩ ũkũnengeretwo kanyamũ, nĩ ũikĩtio ka mbeca, no kinyagia ũrĩ mũkĩria itĩo igakinya handũ andũ makaga gĩtĩo. Ithuĩ tũgĩkũra, mũtungatĩri arĩ mũndũ ũramuona ũkarũgama o kũu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa twakũrire nakĩo gĩa tungatĩri. Ona agĩtonyio wĩra. Ĩĩ. Wĩra no nginya ũrũgame itũra. Mũtungatĩri na ona kana nĩ rĩrinda kana no mũndũ ũcio wamũrora ũguo, gĩtĩo kĩrĩa ũmũhete nĩ kĩnene. No rĩu itĩo ici nĩ ciathirire, igĩthiĩ ũguo ikĩrario mũno atĩ nginya wamba waga gũtĩa mũtungatĩri nakĩo kĩgongo mũgongoni, waga kũmũtĩa nginya kĩgongona kĩrĩa aratungata ũkararia. Okay, njuge atĩ kĩgongona mũrũgamĩrĩri wa kĩgongona nĩ mũtungatĩri, na mũtungatĩri kĩgongo gĩtorĩ ona kĩna gĩtingĩheo gĩtĩo o ta ũrĩa gwakwa ũngĩaga kũheo gĩtĩo, mũciĩ wakwa ndũngĩheo gĩtĩo. Ũndũ wa mbere, mũndũ nĩ wagĩrĩirwo kwamba kwĩhe gĩtĩo, tondũ toguo ũrauga tau mũndũ gũgwĩtanĩra ũguo kana gũkũheneria ũguo rĩ, mũndũ ũcio nĩ kuonania ndakũhete gĩtĩo, na agĩte gũkũhe gĩtĩo tondũ ndwĩhete gĩtĩo. Ndwagĩte wagĩte kwĩhe gĩtĩo nĩ ũndũ wa kĩ? Ũngĩthiĩ ũkore ũngĩkorwo nĩ ateti aya twĩ nao, ũgathiaga ũngĩkorwo nginya nĩ microphone ũrenda kũgũra ciringi 5,000, ũrathiĩ no ũgũrĩirwo nĩ MCA, no ũgũrĩirwo nĩ speaker kana nĩ governor. Mũndũ ũcio nĩ ũkinya handũ akũime gĩtĩo nĩ tondũ nĩona ndwĩhotete, ndwĩrũgamĩrĩire na ndũngĩhota gũikara atarĩ we atarĩ ho. Koguo we nĩwe ũgũ control ũrĩa ekwenda. Koguo nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩguo tũkoretwo tũkĩrona ahunjia we gĩtĩo nĩguo heo kanitha waku nĩguo ũtĩĩke we mwenyewe nĩ tondũ ũrĩa ũgũka harĩa rĩ tauni kũrĩa ndungataga rĩ, teti ũngĩũka thũri nĩ tondũ nĩ mahete gĩtĩo. Nĩ njũĩ ndĩ namo na moderator toguo auga harĩa rĩ. Igongona rĩake gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũthararia tondũ nĩ maramũhe gĩtĩo. Koguo mũndũ nĩwe ũkũhe gĩtĩo. Rĩrĩa mũndũ akũheire agũtũmĩire ka M-Pesa ciringi 5,000 ka 10,000 rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩoya wathani thĩinĩ wa service ĩyo ũkorwo wĩnayo, nayo nayo nĩ ũrĩmenyaga atĩ mũndũ ũyũ rĩ, he kĩndũ aranengerire. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ ithuĩ atungatĩri, nĩ atungatĩri othe mehe gĩtĩo. Na o kanitha nĩ ũrĩ constitution yayo, na constitution nĩ harĩ maũndũ marĩa yugĩte na bylaws atĩ mũtungata egũikara ũũ na kĩgongona kĩu gĩikara ũũ, na twarũmĩrĩra ũũ kanitha nĩ ũgũthiĩ wega. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo oho ũgwati mũnene mũno Njenga nĩ tondũ ta ũmũthĩ ndagĩtarĩ angĩka ihĩtia rĩ, ũgũthiĩ kũrĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ gĩkamwĩra makinya, akeherio orodha-inĩ ya mandagĩtarĩ. Wakiri angĩka ihĩtia rĩ, harĩ mawatho marĩa angĩthiĩ arũmĩrĩrwo nĩ kĩama kĩu kĩao. No rĩu kanitha rĩ, kanitha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, twĩna freedom of worship. Mũndũ o wothe no okĩre na ambĩrĩrie kanitha, ona atarĩ akorwo na kanitha ona ũmwe, na ti ũru kwambĩrĩria kanitha tondũ gĩkeno gitũ nĩ kanitha cingĩhe nĩguo andũ magĩe na ũndũ wa kũhonoka na mone ha kũrĩra. No ngĩkorwo tau mũtungatĩri tau wa kũrĩa thomaga thĩinĩ wa kanitha wa United Methodist angĩũka gwitũ rĩ, kwĩna mawatho marĩa mekuo e rungu rwa watho ũcio, na ona niĩ ngĩka ihĩtia rĩ, he mawatho marĩa mangĩnjoho na manjeherie gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩte. No ngĩkorwo mũndũ ndarĩ na watho ũrĩa ũmuohete rĩ, nĩ ũkinya handũ nginya akauma kĩ akauma njĩra-inĩ ciagĩrĩire. No nĩ tũgeragia mũno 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 ta interfaith, tondũ ta interfaith tũrehete makanitha mothe hamwe. Kanitha ũrĩa mũnene mũno wĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya na kanitha ũrĩa wĩna andũ anini mũno, othe me thĩinĩ wa interfaith, na tũkorwo tũkĩmarĩria tũkamera kĩgongona kĩu na gĩkĩnini atĩa kĩheithie gĩtĩo, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkire kanitha ũrĩa rĩ, gũkire mũndũ ũraire ũtarĩ toro nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro, kũrai ũkire mũndũ rĩngĩ wĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ ũcio kĩrĩa arenda rĩ, nĩ gwĩkĩrwo hinya, ndarenda gũka kũheo tondũ maũndũ maingĩ maragio nĩ matũhũhũ, ndarenda gũka kũheo matũhũhũ, arenda gũka kũũmĩrĩrio, arenda kũgirio maithori, na ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo thĩinĩ wa makanitha, na no tũrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria makanitha magĩe na ũndũ wa kũrũmĩrĩra maũndũ macio. Harĩa na nĩwe kĩrĩa kĩratũma ngũrie ciũria ici, tondũ interfaith wĩna andũ aya othe, makanitha maya mothe, harĩa tũrĩkinya handũ tũrona rĩu ciana cia Eli nĩcio nyingĩ, atĩ nĩo etungatĩri nĩo marenda kũrĩa irio noru, handũ ha gũtuĩka atungatĩri rĩu nĩ etungatĩri, handũ ha gũtuĩka andũ a gũkorwo atĩ o nĩo mehothaga maũndũ makĩhanĩka, rĩu no nginyagia ũrĩũka ũmwĩke kaũndũ. Mũreka atĩa nao aya? Tondũ gĩtĩo kĩrĩũka rĩrĩa we wamba gwĩtĩĩa we mwenyewe. Mũreka atĩa kwarĩria atungatĩri aya macenjie meciria mao? Changes ndiũkaga na mũthenya ũmwe. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, andũ marerwo mekĩre barakoa, andũ marerwo rĩrĩa kanitha ciahingirwo makĩrwo mũtikahingũre, gũtirĩ mũhunjia wahingũrire wĩna kanitha mũnene kana kanitha mũnini. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ no tũrathiĩ maũndũ marĩa maroka makĩrehagwo, mawatho marĩa maroka makĩrehagwo, na makĩria kwarĩria atungatĩri, kwarĩria atungatĩri, gũthondeka mĩcemanio mĩingĩ mũno ya atungatĩri ũrĩa kũngĩhoteka. Na tũgĩthondeka mĩcemanio ĩno rĩ, tũtirathondeka mĩcemanio ya kanitha ũmwe, tondũ korwo nĩ gũthondekwo mũcemanio wa kanitha wa Presbyterian, andũ a Presbyterian mekũrũmĩrĩra mawatho mothe, no ũrĩa ũmwe ũrauga mwĩcarĩria rĩ, nake eikarie. Koguo kĩrĩa tũrageria mũno nĩ kũrehe ahunjia othe hamwe, ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini, kanitha ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini, othe twĩyone twĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na twarĩkia kwĩyona twĩ mwĩrĩ wa Kristo, rĩu twĩrane haha kĩrĩa tũrenda gwaka, ti ndini tũrenda gwaka kana kanitha ũyũ, tũrenda gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Na twarie na rũthiomi rũu, o mũndũ nĩ ekũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ aya rĩrĩa moka gũkorwo me hamwe, tau niĩ tau tũikarĩte haha na moderator, coke tũikare na archbishop ũngĩ haha na bishop ũngĩ haha, nĩ ngũgĩa na ũigĩrĩrĩki tondũ rĩrĩa ndahĩtia rĩ, moderator nĩ akũnjĩra haha bishop ndũreka kwagĩrĩire. Koguo rĩ, andũ aya makoretwo hihi mũrona acio ũreta ecarĩria na kĩrĩ, rĩrĩa mainganĩra na andũ arĩa angĩ rĩ, eka kahĩtia nĩ arĩrwo haha rĩ, hatithiaga ũũ, akagĩa na ũndũ wa kũrũngwo, tondũ mahinda maingĩ andũ magaga kamweke ga kũrũngwo tondũ mũndũ arenda kwĩikaria. Ĩĩ. Moderator, hena conversation ĩkoretwo kuo ĩrahukire ya BBI, na nĩ tũrataraga kwĩna maũndũ maingĩ, constituencies kũra, no rĩu reke ngũtware harĩa ugire nĩ mwĩna macukuru, na mwĩna nginya makanitha. Ũkona macukuru ma gwitũ nĩ marahatĩrĩrio mũno, tondũ maita maingĩ moyaga macukuru marĩa mwakire, moyaga andũ Gĩcunjĩ kĩa 80 kuma nja wa gĩtaro gĩkĩ. Onakorwo rĩu ngũcokie na mũciĩ, onakorwo kanitha waku na East Africa, no reke ngũcokie na mũciĩ, ũgakora maroya 80% kuma na nja, no makoya locals, andũ a kũu hau, 20%. Nĩ ũrakora ciana iraheo basarĩ. Tũroranagia na Njenga kana ripota witũ nĩ abatiĩ gũthiĩ kũndũ mũmbunge araheana atĩ 2000 cia basarĩ. Ndigwĩciria hau hena news, no nĩ gũkora kwĩna gavana kana MPs a matũra ma nja wa gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ arahe ciana kuma 30,000 nginya 90,000. Nĩ ũrakora nginya gĩconoko kĩngĩ kĩho atĩ mwana rĩu no atue ngombo mwana ũngĩ wa kuma gũkũ gĩtaro gĩkĩ tũraria ũũ, tondũ basarĩ ĩrĩa ahetwo nĩ ĩrĩkirie nginya kĩrathi kĩa kana atĩ no ahote mbeca iria cukuru ĩnacio ciake no arĩhĩre ciana ingĩ igĩrĩ. Koguo gũgatuĩka cukuru ciĩkuo, na ũgacoka ũgakora nginya ona macukuru, tondũ nĩ mwena nginya university, ũgakora nginya universities iria twĩnacio gũkũ gũkũ ũguo twaragia ũũ tũraria, ũgakora ciana iria mũthomithĩtie itiraheo mawĩra kuo, iraheo mawĩra thĩinĩ wa ma university ma private. Koguo tũkagĩa na institutions no ikaga gũtuĩka resource thĩinĩ wa gũkũ tũikaraga. No mũhote kwambĩrĩria conversation ya kũrania atĩrĩrĩ, ũiganania wa resources, ũiganania wa kĩgĩna kĩa bũrũri, ũiganania wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa ĩroneka thĩinĩ wa honge iria cirĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ, atĩ ona cio nĩ irateithia. Ũũ nĩ ũndũ ona inyuĩ mũngĩoerera, tondũ ũrakora ateti maita maingĩ ona mwene kĩama harĩa rũgongo takũmũingata agakira, kuo ũgakora nĩ tũrahatĩrĩrĩka rĩu ta kũrĩa Nyĩrĩ. Njenga, tũrerwo twetere delimitation mwaka wa 2024. Kwĩna constituencies ikora kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩ taguo, tondũ ona wakora mbunge nĩ ĩrĩa ĩraingatirwo nĩ maraga ĩriũ mbunge ĩno ndĩagĩrĩire ĩikarĩte hau, tondũ wa wisdom wa president nĩ angĩmĩingatĩte. Na twathiĩ gĩthurano ũrĩa kũhana, tũgakorwo na mbunge ĩhana oro ũguo. Kĩũndũ gĩkĩ moderator rĩ, hihi no arie na cardinal, hihi no arie na mũtongoria ũrĩa, no arie na bishop Josam, mũrore kĩũndũ gĩkĩ ona mũrĩ ona kara hamwe na atongoria mena meciria ma waragania, atĩ ona mũkorwo no mũcerere nginya mũthamaki wa bũrũri, tondũ nĩwe wĩkuo, nĩwe wĩ mũtongoria kwa ihinda rĩrĩ, kũgeria kũiganania. Tũrĩka kuona mũcereire na kamũhe chata kũrĩa tũmũtũmũ na ngũcia university yanyu no ĩragĩthiĩ wega. Ĩrathiĩ wega. Maũndũ macio to mũrĩ athuri, to twakũrora mũrĩ athuri inyuĩ rĩ, ma nĩ maũndũ mũngĩthondeka kwa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ kanitha nĩ yagĩrĩirwo kũrora maũndũ marĩa mangĩteithia kĩrĩndĩ, tondũ twaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũgoka na ũrĩa twĩ naguo, na nĩkĩo mũiguaga tũkĩhoya tũkoiga ũthamaki waku ũke. Koguo nĩ tũbataire gũkũ ta ũrĩa wendete we. Ĩĩ, ũke gũkũ o ta ũrĩa ningĩ twetereire no tũgakorwo naguo mwena ũrĩa ũngĩ twarĩkia mũtũrĩre. Tũkwambĩrĩria gũkũ rĩu. Ũthamaki wa Ngai gĩcunjĩ kĩmwe gĩ gũkũ, na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo kũmenyererwo ũrĩa mararĩa na ũrĩa maranyua na ũrĩa maraikara, na nĩ ũndũ wa ũguo kanitha nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ho. Na nĩ tũĩ kanitha ciananyitana, ta rĩu mũngĩririkana ũhoro wa ubungamano, nĩ makanitha monire bũrũri mwathanĩre ndũrathiĩ wega, na makĩona ateti nĩ marakururia maũndũ, makiuga tũkwambĩrĩria process ĩno o harĩa ĩrĩkinya, na makĩmĩambĩrĩria na ĩgĩthiĩ na ĩgĩthiĩ nginya ateti makiuga wa anga nĩ tũgũtunywo hinya witũ. Makiuga rĩu rĩ, rĩu ũguo mũreka ubungamano, reke tũtuanĩre na kamĩtĩ ya gũthondeka katiba ĩ na Yes, pa. Ũguo nĩguo katiba yathire ĩgĩcaragio na ĩgĩthondekeka. Koguo ona rĩu maũndũ marĩa mamwe mararĩ thĩinĩ wa BBI marĩa tũngĩona nĩ magũteithia kĩrĩndĩ, nĩ marĩbatara hihi gũikara thĩ marĩrĩrio, na no twende gũtongoria ũhoro ta ũcio. Na nĩ wega, nĩ challenge ĩyo mũratũikĩria atĩ tũtikareke maũndũ macio more ũrĩa kwĩragwo gũgĩte the baby with the bath water. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo hihi BBI ĩraingĩrĩte ũteti-inĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ, ndiũĩ kana kũrĩ tũngĩhota gwĩka ihinda rĩrĩ, no hihi gĩthurano gĩathuranwo, tondũ rĩu nĩ kwaingĩririo ũteti mũingĩ gatagatĩ kau, na nĩ ũndũ wa ũteti rĩu kĩega na kĩũru ciothe igĩteanĩrio hamwe, na gũgatuĩka rĩu wakorwo we nĩ ũrarega BBI wĩ wa mwena ũyũ, akorwo nĩ ũramĩtĩkĩra wĩ wa mwena ũyũ. Rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe rĩ, harĩ kĩndũ hihi kĩega kĩorire, na tũkoiga atĩrĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩa tũngĩka atĩ tũthome BBI ĩyo, tũrore atĩrĩ gĩkĩ rĩ, ona tondũ yagũire. Ĩno na mũrũgamo wayo. Gĩkĩ ithuĩ kanitha witũ ndwaheanĩte mũrũgamo, nĩ tũigĩte twambe tweterere andũ mathome. Tukinye hindi tuone ihinda rĩa kinya rĩa referendum rĩ, Koguo nĩ ũngĩ mũkĩgayania ũrĩkũ mwerekera hĩndĩ ũngiumĩra. ya referendum. Ĩĩ. No tondũ tũtiakinyire hau. Tondũ ndiakinyire hau rĩ, tũtiakorirwo rĩu twakinya gũkinya hau, no kwa ihinda rĩu twambĩte twera andũ mũthome na mũtikambe kuoya mũsimamo ũyũ kana ũyũ ũngĩ, thomai kahora, tweterere rĩa biringi rĩ huhwo ya referendum nĩ tũrĩkorwo tuonete nĩ gũtũteithia ĩratũteithia kana nĩ gũtũita ĩratũita, na nĩ tũrĩmwĩre direction. Gũtiagĩkinyire hau, ngakiuga atĩ ũtoguo ũragweta kwĩ maũndũ hihi mangĩkĩrehe hathara mũno kũngĩgĩtuĩka constituency fulani nĩ ciathira na nĩho twerekeire, tondũ rĩu delimitation ya gĩkũ nĩ IEBC. Nĩ IEBC. Nĩ hetwo hinya ũcio. 2024 thutha wa gĩthurano. Nĩ hetwo hinya ũcio, koguo ngoiga nĩ tũkũbatara kũrora document yothe yanaharĩrio Kenya, ona ĩkĩregagwo ndĩkoragwo ĩ njũru igana kwa igana, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ kĩmwe gĩa gũteithia andũ, na koguo tũtingiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩruta hau. Ta makanitha tũrania atĩrĩrĩ, nĩ ha tũngĩheana leadership, tondũ wona yaingĩra ũteti-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ yonagwo na muonekere ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Koguo na kĩndũ kĩega rĩmwe kĩrĩ kũingĩra ũteti-inĩ nĩ kĩonekaga gĩtarĩ kĩega, na kĩndũ kĩũru gĩkũingĩra ũteti-inĩ rĩmwe nĩ gĩtheraga gĩkoneka tarĩ kĩega. Kahakwo rũrua. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ngeciria makanitha tũkorwo twĩ alert, twĩyũrie nĩ kĩ kĩega kĩarĩ kĩranĩre haha, nĩ wega kĩũre tondũ Tondũ ũhoro wa- ĩmũtie na mawakiri thĩinĩ wa kanitha waku maingĩ mũno. Mangĩtara kanitha. Aingĩ mũno, twĩ nao aingĩ mũno, na makorwo me willing gũtũhe consultants ya tũ atĩ matwĩte matũcokanĩrĩrie, no ũkĩmenya mawakiri ona rĩmwe matiaragia rũthiomi rũmwe, nĩ moigaga it is the law is very O mũndũ e clear. mwena ũrĩa arĩ. No mũndũ arĩ harĩa arũgamĩte, no ngeciria tũngĩrora maũndũ macio soberly hatarĩ na pressure cia ũteti, harĩ kĩndũ kĩega tũngĩthũya hau, he kaũkĩ tũngĩthũya hau. Ĩkĩrĩkanĩro kiugaga atĩa ũhoro wa gũtĩa mũthamaki, tondũ kũratuĩka gũtirĩ mbunge njenga yaruta wĩra mũru ta andũ arĩa mathurĩtwo, ta ũrĩa marumĩte mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, atĩ gũtirĩ kwagĩa mũthamaki ũrutĩtwo nguo kuma rĩu ithuĩ njenga rika rĩrĩ ritũ, ta atongoria arĩa mathurĩtwo gĩkũyũ-inĩ kwagĩra gĩtĩo mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Twakwĩgaithia kĩrumi nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mũthamaki arĩ gũthurwo na arĩ gũitĩrĩrio maguta, gĩtĩo gĩake kĩho nginya maandĩko-inĩ, atĩ ithuĩ athwo na ithuĩ athĩnjĩri Ngai, mũthamaki aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Angĩkĩhĩtia, tondũ nĩ mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ njĩra cia kũmũrũnga cia gĩtĩo ũtekũmũimĩra gĩtĩo, tondũ mũno mũno ti mũndũ ũcio ũikarĩire gĩtĩ ũrahe gĩtĩo, nĩ gĩtĩ kĩu ũrahe gĩtĩo, tondũ nĩkĩo kĩ-unifyĩte bũrũri. Koguo waima mũthamaki gĩtĩo, nĩ bũrũri waku wagĩra gĩtĩo. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ithuĩ ta kanitha wa Presbyterian, mũrũgamo witũ nĩ atĩ mũthamaki ũrĩa tũhetwo nĩwe ũhetwo mandate ya gũtongoria bũrũri, tũmũhoere, tũmũhe gĩtĩo. Angĩkorwo no tũgĩe na ũndũ tũkwenda kũmwĩra rĩ, twĩna njĩra, na rĩu mahinda maya nĩ mega, ti marĩa marĩ ho harĩa mbere atĩ mũthamaki ndangĩatũthikĩrĩirie. Athamaki arĩa mokĩte kĩhinda gĩkĩ kuma rĩrĩa gwakĩgĩria na multi-party rĩ, na thutha ũcio nĩ tuonete athamaki maratwĩta na magatũthikĩrĩria. To hingo ciothe tũmeraga makaigua, no nĩ matũthikagĩrĩria. Onakorwo ndegwĩka ũrĩa mũroiga. No nĩekũmũhe Nĩagũtũthikĩrĩria. Gũtũ. Na koguo nĩ tũhotaga gũthiĩ kũrĩa tũkaria, no tũrie nginya andũ aya marĩ ũteti-inĩ. Na niĩ ngathĩna mũno tondũ ngona andũ aya amwe maranegena na hihi magaikia ciugo njũru cia mũthamaki, no marĩ campaign-inĩ yake, no merire kĩrĩndĩ mũthamaki ũyũ nĩ mwega, mũtikĩreke arĩkie ihinda rĩake, tondũ gĩthurano nĩ gĩgũkinya ĩ, ũcio mũkwenda gũthura mũmũthure hĩndĩ ĩyo, no ũyũ wĩho tondũ nĩ inyuĩ mwamũthurithirie rĩ, na mũgĩtwĩra nĩ mwega, na tũtimũthurĩte rĩmwe, athurĩtwo maita matatũ rĩ, mũtikĩreke ihinda rĩake rĩrĩke. Rĩarĩka rĩ, ũcio ũngĩ nake mwega oke, no nake ũcio mwega mũgatũrehera, mũtikae ningĩ gũtwarana nake, tondũ hihi rĩarega kũrehe maũndũ manyu marĩa mũrenda, ningĩ mwambĩrĩrie gũtwĩra nĩ mũru, tondũ rĩu nĩguo gũthiĩte. Mũndũ akarũgama na mũndũ agathurwo, aheo wathani, maikaikara, hihi kaũndũ gake kahĩtanĩra gatagatĩ kau rĩ, agoka gũtwĩra nĩ mũĩ na mũthamaki ũyũ twathurire ahana atariĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ make we mwene. Ndeto icio ti njega, tondũ maũndũ make hihi nĩ maga gũkinya. Koguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mũthamaki tũmũhe gĩtĩo. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ tũkwenda kũrũnga, gwĩ kũrĩa maũndũ marũngagĩrwo, no kiuganĩrĩrio na gũikagia ciugo njũru rĩ, mũthamaki ena gĩtĩo gĩake. Ĩĩ. Bishofu, tũrĩ o hau he gĩtĩo kĩu, tũgakĩona nake Daudi ona emũitĩrĩrie maguta, gĩtĩo kĩa mũthamaki ũrĩa warĩ ho, atĩ nĩ arĩkinya handũ nginya oke arenge gĩcũrĩ gĩake, amwĩre, korwo nĩ ngwendaga gũkũnina rĩ, ĩgĩkĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku nĩ ingĩkũninire. Kinya handũ twakora kora nao twĩna Twina ndigumeta atia ni ruriri rwi muno ati ni mekuhota gukira na manjie kurumana na ni twakorwo Ndiritu ni akũrũria gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩkĩo kĩratũgaithia nginya irumi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũguo nĩ ũhoro wa ma tondũ gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria kwĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta tondũ kĩrĩa ũrahe gĩtĩo mũno nĩ maguta macio mũndũ ũcio aitĩrĩirio. Nĩ twĩta mũthamaki ũrĩa twĩ nake nĩ andũ a Kenya mamũthurire na agĩikarĩrio gĩtĩ kĩu. O ta ũguo moderator auga ona no nyende kũria a Kenya othe makĩria atongoria atũthurĩte o nĩo mathungũkire Kenya ng'ima magĩtwĩraga mũthamaki nĩ mwega na ithuĩ tũkĩona nĩ mwega na tũkĩmũthura reke tũmũhe gĩtĩo tondũ rĩrĩa bũrũri kana itũra rĩagĩa na ũndũ wa kũruma mũtongoria mũtongoria ũyũ ũngĩcoka haha thutha nĩ twarĩ na mũthamaki ũrĩa ũrahurũkire matukũ matarĩ kũraihu mathira nĩ ũkũririkana ũrĩa kwĩragwo rĩrĩa aneanaga ũthamaki na maũndũ marĩa mathire na mbere nginya gwĩkinya andũ makiuga atĩrĩrĩ rĩngĩ kĩrĩro kĩrarĩrĩka ciugo iria aririe rĩ no korwo nĩcio ciĩkaga atĩa itũrĩaga nginya ũmũthĩ. Ndĩrenda kuga atĩa mũthamaki nĩ aheo gĩtĩo gũtiramakania ũrĩa mũthamaki ahuana o ta ũguo Daudi ekire korwo Daudi nĩ endaga kũraga Saũlũ nĩ angĩamũragire no nĩ amenyire ũyũ nĩ ndungata ya Ngai ũthurĩtwo nĩ Ngai na akĩmenya ndangĩmũruta muoyo. Koguo atongoria aitũ rĩ rekei tũtige kĩrĩa tũtige gũthomithia kana kũruta andũ arĩa matwĩrorere andũ arĩa matũrũmĩrĩire kwaga kũhe mũtongoria gĩtĩo tondũ ũguo ũtarahe mũtongoria gĩtĩo ũmũthĩ onawe rũciũ tũtiũĩ nũ ũgakorwo mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kĩrĩa ũrenja irima rĩroenja no ũkorwo nĩwe ũkaringĩra. Koguo rekei twake bũrũri na twake bũrũri wa gũtĩana na president aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire arĩ ta mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Ihinda rĩake rĩakinya athiĩ kũhurũka agathiĩ ahurũke tuge nĩ twarĩ na president ũrĩa ũgoka nake tũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũtiramakania gĩtĩ kĩrĩa mũndũ angĩenda kana mũndũ ũrĩa ũngĩenda athurwo. Ũma nĩ atĩ Ngai nĩwe ũyũ ũgakorwo arĩ president wa bũrũri ũyũ 2022. Koguo tũtigathũkie bũrũri tũtigathũkie rũrĩrĩ tũtigathũkie ciana iria twĩ nacio tondũ nĩ ũrona nginya wathiĩ nginya mitandao-inĩ maũndũ marĩa marario nginya kwĩ mũthamaki mena magigi ndũngĩenda ũndũ ta ũcio ũkorwo ũkĩario nginya nĩ mwana waku na ũraumana na kĩ na atongoria twĩ nao. Hihi nĩ werĩirwo kĩndũ tondũ mahinda maingĩ rĩ thĩna ũkaga mũndũ nĩ erĩirwo kĩndũ ndwanengerirwo na tondũ anengerirwo rĩ ndũreke itĩna rĩake rĩehere ĩ ũkĩingĩre hoe ĩ nawe arĩa ũkwĩrĩra ũkĩrĩre ũkakĩhingia kĩrĩko kĩu. Kũiga ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ gĩtĩ nĩ maguta tondũ gũtirĩ mũthamaki ũingĩraga ũguo kuma kũrĩa auma atarĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. Nĩguo na ona to president wiki kana to munene wa bũrũri wiki mũndũ wothe ũthurĩtwo mũndũ wothe ũhetwo kamweke okorwo nĩ governor aheo gĩtĩo gĩake okorwo nĩ women rep aheo gĩtĩo gĩake okorwo nĩ MP aheo gĩtĩo gĩake okorwo nĩ MC aheo gĩtĩo gĩake nginya 20 ihinda rĩu rĩake gĩtĩ-inĩ kĩu gĩathira ehere ũrĩa ũngĩ nake ũgoka athiĩ na mbere tondũ kwĩragwo kĩrĩa wahanda nokĩo ũkagetha we ũrahanda ũmũthĩ kũhũrithania mũthenya ũmwe no ũkahũrwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkie. He ũndũ ũra ndigithirie mũno ũratũmire nyanjie gwĩciria ona tũkĩ prepare nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ. Ndona mũthuri ti Right Honorable Raila Odinga aracemania na gĩkundi gĩa kuma kũrĩa Eastleigh Business Community na kahinda kanini thutha wa ũhoro ũcio marathiĩ mũthigiti kũhoya matinaingĩra nake kuo no ithuĩ tũmarehaga othe thĩinĩ wa kanitha na tũkareka marie na megangare ũrĩa mekwenda gũtĩĩa kĩgongona kĩu atĩ acio nĩ marahota gũtĩĩa kĩgongona kĩao maũndũ mao maigwo harĩa nja marĩrie kuo no makinya nĩ mahoya mao ona mũndũ mekũhĩtanĩtie na ũrĩa ũngĩ mahoyaga ũyũ haha nake ũyũ ũngĩ haha. Ithuĩ nĩ ha twatereire ikinya twĩ ta Kristiano nĩ njũĩ nĩ tũkũrania icio ndero tũikĩrie njamba ya wĩra tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie. Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ njamba ya wĩra. Twĩna Bishop Joseph Kariuki kuma Interfaith Council mwena wa Nyandarua, ningĩ twĩna Reverend Thego wa Mutahi na nĩwe moderator wa kanitha wa PCA. Moderator, kaundu kau Njenga agweta nĩ tũkoragwo mũno tũkĩaria ũhoro wako atĩ ta hau mũtongoria ti Raila Odinga, nĩ twamuonire akĩitĩrĩrio maguta kũrĩa mwena wa Murang'a, no macemania na andũ a business community matigũcemania kanitha-inĩ ya mũthigiti, gũcemania gũkũ nja, no makinya mathaa mao magathiĩ. No he kaũndũ gathekagia mũno Njenga o andũ acio, the Muslim community, na mũno atongoria ao, nyonaga moka makanitha-inĩ ma akristiano ona nĩ mahunjagia. Mahunjagia Njenga makaumwo nĩ mũhũyũ gũkũ mũico wa kanu, no atongoria aitũ na ũrĩ na ũrĩ watonya mũthigiti akahunjia twĩre kwanyu mũkamarehe kanitha citũ iria twaragia ici cia gĩkristiano, no tũtionaga mũgĩtwarwo thĩinĩ wa mĩthigiti mũkahunjia maitio marokĩra kũ moderate. Njuge mwathanĩre wa ũithĩramu nĩ ũtiganĩte na witũ, na kũrĩ ũrĩa makuaga kĩgongona kĩao, nĩ ũyũ na kĩgongona kĩao magĩkĩingĩra matigaga iratũ nja, magakĩingĩra magagĩthathaiya na magakĩrĩkia. Na onakuo mĩthigiti nĩ ĩthiagwo, no kũrĩ kũrĩa gũcemanagio, nĩ kũrĩ hall. Niĩ ndanathiĩ mũthigiti, no ndũngĩkĩingĩra harĩa hahoyagĩrwo. Ndũngĩtonya kĩgongona. Acha, kũu ndũngĩingĩra. Ona ona horo ciao nĩ wĩragwo rĩmwe ũrute iratũ na ũkaruta, tondũ nĩwe ũgĩthire kuo na hihi harĩ kaũndũ ũrenda gũkĩmenya kuma kũrĩ o, harĩ ngwatanĩro ũrenda mũthondeke. Koguo mwathanĩre wao tiguo witũ. No njuge toguo wagweta, kũrĩ o kũndũ rĩmwe na ithuĩ tũthiĩte tũkeyagĩra gĩtĩo, tondũ angĩkorwo nĩ okire, ithuĩ tũtigiragia mũndũ ona ũmwe aingĩre kanitha-inĩ, kana nĩ mũithĩramu kana nĩ nĩ wa Ũka wĩtĩkio. Ũrĩa ũrĩ. Ithuothe nĩ O ũrĩa twĩtĩkĩrĩte. ũtariĩ. Nĩ moke tũmahunjĩrie, mahota kũigua ũhoro matuĩke akristiano. No ũĩ tũtihingagĩrĩria mũndũ ona ũmwe gũka kanitha-inĩ, no hau wagweta hatĩ mũndũ oke na nĩ wa wĩtĩkio ũngĩ, tũcoke tũmũhe kamweke atĩ atuĩke nĩ ndeto aratũhe rĩ, kĩmero, makĩria ndeto cia ũhoro wa Ngai rĩ, hau no tuone nĩ twaima nja ya wega wa Ngai. Na nĩho tugire atĩrĩ, marĩa aithĩramu kana marĩa kristiano rĩ, mũndũ angĩkorwo ti mũhunjia rĩ, na mũhunjia arĩa akĩrĩ ũrĩa akĩvetagwo rĩ, na arĩ ũrĩa aheagwo mweke rĩ, kĩgongona nĩ atigana nakĩo. Tau niĩ twĩna Njenga, no njuge atĩ nĩ ngoka kũhunjia kanitha Sunday, no ũhe rũtha? Nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa tugaga mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ agoka kũhunjia, ona angĩkorwo ti wa kanitha witũ, nĩ harĩ harĩa tũngiugĩra nĩ egũka. No tiwe ũkũhoya, nĩ ũkũhoya gĩthomo kana nĩ kũmwĩta mũkũmwĩta? Ona kana nĩ kũhoya hoya, no nginya tũmwĩte, tondũ nĩ wagĩtwĩre atĩrĩ, ndĩna ndũmĩrĩri ĩ na nĩ ngwenda kũmĩrehe kanitha wanyu. Angĩkorwo nĩ ekwenda rĩ, tũmũbeti tũmenye kana biũ nĩ ndũmĩrĩri ya ma kana nĩ Ndegũka kũmũmakĩria harĩa Acha, acha, harĩa acha. pulpit. Na nĩkĩo wonaga kanitha witũ wa Presbyterian nĩ ũthiaga vestry, nĩgetha twĩrane mũhunjia wa ũmũthĩ nĩ ng'ania. We ũratongoria, wĩra waku nĩ gũtongoria; we ũrahoithia, wĩra waku nĩ kũhoithia. Mũhunjia nĩ ng'ania, na ahunjia tũtiongagĩrĩra ndeto ingĩ. Nĩ ũgũgĩkora rĩmwe andũ magĩgĩkerũra mũhunjia ahunjĩtie, ũgakora akĩheana ndeto ingĩ, no mũhunjia nĩ mũhunjia. Arĩkia kũheana ndũmĩrĩri yatũtihia, yatũthondeka, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. No mũndũ wa wĩtĩkio ũngĩ, niĩ ndikuona harĩa angĩkorwo akĩingĩra ũhunjia-inĩ wa kanitha witũ. Ũhunjia twatua atĩ nĩ kũhunjia tũrahunjia kiugo, tondũ kiugo gĩkĩhunjio nĩ mathoma mathomagwo. Rauga mũndũ ũyũ ena wĩtĩkio wa ACK ta Njenga. Ũcio nĩ ũkristiano. Nĩ ũkristiano. Ũcio nĩ ũkristiano. Kana Presbyterian. Ona korwo no mũgatholeki rĩ, kana mũga no ahunjie. No ahunjie gwitũ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩte, nĩ tũmũvetete, tũkona ũyũ rĩ, he vari aratũrehera ũkristiano-inĩ. No ndikuona mũndũ wa wĩtĩkio ta wa ũithĩramu tũgĩũka kũmũhe mweke kanitha ahunjie, tondũ rĩu rĩ, akorwo nĩ Njenga woka kũhunjia gwitũ na ndarĩ wa PCA rĩ, no nginya tũmũrie ta tũhe mathoma, atwĩre tũgũthoma Isaia 20 kũrutia mũhari wa mbere nginya wa 8. Ithoma rĩa kerĩ narĩo tũhe, atwĩre tũgũthoma Mariko 2 kuma 3 nginya 9. Koguo already nĩ atũhete mathoma, koguo no wa wĩtĩkio witũ. Na no mũmũime gĩthomo. Ĩ, no tũmũime. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩ mahinda marĩa twĩ namo nĩ mahinda ma manage, atĩ ona kanitha nĩ twehera wĩtĩkio ũngĩ, rĩu tũcoke thĩinĩ wa kĩũngano gĩa akristiano, atĩ core business ya kanitha nĩ kwĩra andũ kwĩ muoyo na gĩkuũ. Nĩguo. Twaya gwĩkora atĩ hau Njenga akugaga atĩ maũndũ magekwo manage maingĩ atĩ Moderator nĩ ta arathaithana, ndikũmũiga andũ aitũ, no ndagĩka ndikũmũiga, no mũkire 3:30, 8:30 na kũrĩa nĩkuo mũrauga ndikũmũiga, atĩ andũ aya rĩ ndũbatiĩ kũmaririkania kwĩ muoyo na gĩkuũ, tondũ rĩrĩ, moderator, niĩ rĩmwe ndanathiĩ kĩũngano, ngaigua ta ndainũka ndĩ burĩ. Ngainũka ngaigua ndĩ empty, tondũ nĩ batiĩ kũhũrwo na kũririkanio na mahĩtia atĩ nũngũ icio rĩ ikanginyĩria kiumia kĩrĩa kĩngĩ ũhoro wa gũcoka thĩinĩ wa njĩra ya muoyo. Ĩ, ũhoro wa ma nĩ ũcio atĩ o ta ũrĩa mawĩra ona marĩa mangĩ mahĩtanaga, morutani, ũgakora arutani nĩ magire gũthomithia, marĩgĩtarĩ nĩ magire gũthondekana, andũ a ngirigaca nĩ magire kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũgũkorwo na kanitha rĩmwe kũrĩ o hĩndĩ tũthiaga tũkariganĩrwo wĩra witũ nĩ ũrĩkũ, na nĩkĩo tũikaraga tũkĩririkananagia atĩ mũririkane wĩra witũ nĩ gũtwara andũ ũthamaki-inĩ mwena Wa Ngai. ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Ona gũkũ no mũkũmagacĩria gũkũ. No nginya tũmagacĩrie, nĩkĩo tũmaheaga gĩthomo na tũkamarigita mĩĩrĩ marwara. Tũtimathondekaga mĩĩrĩ yagĩre nĩgetha magathiĩ na mĩĩrĩ mĩega igũrũ, tũmathondekaga mĩĩrĩ yao yagĩre nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ta ũyũ mũraruta, tondũ mũngĩrĩ arwaru mũtingĩrĩ haha, na mũtangĩrĩ athomu mũtingĩrĩ haha. Kwoguo rĩ, nĩ tũgeragia na njĩra ciothe kũririkanania, no mũririkania nĩ atĩrĩrĩ, ũtũũro ũyũ nĩ wa ihinda, ũtũũro wa tene na tene rĩ, nĩguo twagĩrĩirwo kũharĩrĩria andũ mũno igũrũ rĩaguo, na nĩho tũtagĩrĩirwo andũ moke kanitha twarie ũhoro wa gwaka horo, twarie ũhoro wa kwenja ithima, twarie ũhoro wa gũthondeka mabarabara, twĩkĩre kamburo, tume kanitha ũcio tũtahunjĩirie ngoro cia andũ, tũngĩkorwo tũgwĩte kĩgeranio handũ hanene mũno, tondũ ĩyo toguo no wamĩta mbara nginyo. Nĩyo core business itũ, kũharĩria nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona tũgĩka maũndũ marĩa tũrĩkaga, tondũ tũkĩrĩ thĩ ĩno kwa ihinda, kũrĩ hĩndĩ rĩmwe ningĩ ũngĩkĩrora igũrũ mũno ũriganĩrwo mũtũrĩre wĩho wa gũkũ mũhuro wa riũa, ũcio ũratũma tuge andũ memenyerere matigakue. No githĩ gũkua gũtikĩrĩ kwega, tondũ magĩrĩirwo gũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai makuĩte? No rĩrĩ, Ngai nĩ atũhete mweke wa gũtũra gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩagwo, nĩ kũnyuagwo, maũndũ marĩa me ma mũhuro wa riũa nĩ tũgũthomithia andũ, no matikae kũneneha gũkĩra maũndũ ma ũthamaki wa Ngai. Na maũndũ ma ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩra andũ merire, nĩ kwĩra andũ matigane na mehia, na kũmakania arĩa maingĩrĩte mehia-inĩ, ũmere consequences cia mehia macio marehia. Kũmacokia. Ũmacokie Njĩra-inĩ ya raini-inĩ. muoyo. Ũngĩaga mweke ũcio kanitha-inĩ, ũgacemania kanitha gĩthomo gĩgathira na ndũrĩ ũrarĩria ngoro cia andũ, rĩu we kaba ũngĩkĩhingũra biacara ĩngĩ, tondũ rĩu ti kanitha wĩnayo, nĩ kawĩra kangĩ ũretania na kanitha, tondũ angĩkorwo ũcemanagia na andũ nĩgetha mũnganie mbia cia kwĩciria ũrĩa mũkũhanda mboga rĩ, mwĩciragia ũrĩa mũkũhothania mbia nĩgetha mũhe Njenga kĩhinda gĩkĩ athiĩ agũre matatũ, rĩu ningĩ twĩrane hĩndĩ ĩngĩ ũgakĩrehe nĩgetha nake Ndĩritũ nake agũre rĩ, angĩkorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta rĩ, rekei tũhinge kanitha ĩ, tũhingũre sacco. Ta ĩ mũrũgamo waku wa rĩrĩ kaũndũ twaragia na Njenga ka andũ matirenda kuohanĩrio kĩhiko thĩinĩ wa kanitha, maratwarwo iharo, we no umagare mũtungatĩri, kana mũrũgamo wa kanitha ũhana atĩa harĩ andũ arĩa manyitithanagio gũkũ ũguo iharo-inĩ? Kanitha wa Presbyterian nĩ warĩtie mahinda marĩ mahĩtũku rĩrĩa ũhoro ũcio wokire mũno, na tũkĩhinyĩrĩria mohiki mekĩrwo kanitha-inĩ kanitha. Koguo niĩ rĩ, ndĩ muohe nĩ watho ũcio atĩ ũhiki wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kanitha-inĩ. Nĩ tũkĩũĩ hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ tũrekora tũgĩkĩra ũhiki nja, no nĩ wĩkĩrwo nja kanitha-inĩ, tondũ nĩ tuonire hihi rĩrĩa mohiki marathiĩ gwĩkĩrwo na kũu nja rĩ, rĩmwe matirekĩrwo na kũu nĩ tondũ wa itũmi cia kĩroho, marekĩrwo kũu nĩ tondũ niĩ nĩ ndaigua mbeca nĩ nyingĩ, nĩ ngũhota gũthiĩ haraihu, wakwa wĩkĩrwo maĩ-inĩ, wakwa wĩkĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria, wakwa ũtwarwo Zanzibar. Tũkĩona ta hatarĩ itũmi njiganu cia gũtũ persuade twĩtĩkĩre atĩ mohiki matwaragwo nja ya kanitha. Mawe kũrĩhĩra ndege ũthiĩ kũu. Rĩu no wega mangĩkĩndĩhĩra na gĩtũmi kĩngĩ, mangĩkĩenda ngacere mandĩhĩre, no matigakĩende thũkie mũthiĩre wa kanitha wakwa, tondũ ndagĩthũkia mũthiĩre wa kanitha wakwa rĩu nĩ ndathũkia mũtaratara ũrĩa ũnjathaga. Bishop, reke ngũcokie harĩa ha core mandate ya kanitha. Core mandate ya kanitha nĩ kũhunjĩria ngoro citũ atĩ ngiuma hau ngũkĩte ngoro yakwa ĩ nyinamu ĩ nditũ, no ngiuma hau ngauma ndĩna ũndũ ndĩnaguo wa kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwakwa nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Ningĩ core mandate again ya kanitha nĩ kũhoera bũrũri, tondũ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ A prophet nĩ kũhoera bũrũri. Mahoya namo marĩa tuonaga ma bũrũri, twakĩona namo makĩoereirwo mũno nĩ atĩ nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Aya nĩo ahoeri a bũrũri arĩa tũĩ na gũtirĩ angĩ. Mũreka atĩa gũcokia ũhoro ũyũ mũkaro atĩ wĩra wanyu nĩ kwarĩria ngoro citũ na kũhoera bũrũri ũyũ? Mbere twambe tuge ũhoro wa kũhoera bũrũri, noguo auga atĩ rĩrĩa hihi kwĩna mahoya kwĩragwo ũyũ na ũyũ no kũhoya, tũtingĩhota gũthiĩ ithuothe hamwe. Tarĩu kwa mũhiano rĩ, tũngĩenda gwĩta andũ mahoya, tuge nĩ handũ mahoya mathondeketwo, kũrendekana andũ ta atano kana andũ 10 gũka kũhoithia. Ũkorwo ata kanitha wa Presbyterian, woe moderator wakuo, ũthiĩ kanitha ũrĩa ũngĩ woe mũtongoria wakuo, nĩo megũthiĩ gũtongoria mahoya, tondũ ti andũ othe mangĩgĩthiĩ. Ona rĩrĩa andũ maruta magongona rĩ, ona tũngĩcemania bishop 100 rĩ, ti othe marutaga magongona, nĩ ũmwe ũrutaga igongona. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra thirikari, tondũ thirikari ĩno, thirikari nĩ Ngai ũmbaga, ona ti andũ, nĩ Ngai ũmbaga thirikari, yambagĩrĩrio nĩ Ngai. Koguo nĩ ũigĩrĩrĩki witũ ta akristiano ahunjia gũthiĩ na mbere kũhoera thirikari, na tuona thirikari handũ harĩa ĩreka mahĩtia, tũrĩ ta atungatĩri tũtikone hinya kwĩra thirikari nĩ ĩreka mahĩtia. Na thirikari ndĩrenda kuga atongoria, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmera mahĩtia, tũkamera haha nĩ mũrahĩtia, na tũkamera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu ngoretwo ngĩona andũ makiuga atĩ kanitha ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ na ũrĩa warĩ kuo, tuge ta mĩaka ĩngĩ ĩhĩtũkĩte, rĩrĩa tuonaga andũ mathiaga barabara tũkaigua ng'ania kĩgwetwo nekaga ũũ, ũmũthĩ nĩ hena mwanya, nĩ tondũ wa rĩrĩ, ta ũrĩa moderator auge, kwĩna kĩndũ gĩtagwo dialogue kana kwaranĩria. Mahinda mamwe rĩ, atongoria twarĩ nao matiathikagĩrĩria ahunjia. Ona ũngĩathiĩ kwĩ mũtongoria, ndũngĩona kamweke nginya ga kũmwarĩria. Koguo rĩ, njĩra ya kũmwarĩria rĩ, yarĩ gũthiĩ kuoya mathĩgĩ bara, gũthiĩ gũthondeka demonstrations. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yatũmagĩrwo. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Okorwo nĩ mũndũ ta mũthamaki rĩ, nĩ acemanagia na ahunjia. Okorwo nĩ atongoria nao tũthurĩte thĩinĩ wa counties kana thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ, nĩ macemanagia na ahunjia na makamarĩria. Koguo na rĩrĩa maramarĩria, makĩmera haha hena thĩna, haha hena thĩna. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa kanitha, toguo twauga ko a business ya kanitha, mbere nĩ kũmĩrĩria etĩkia na kũmekĩra hinya, na ũndũ ũcio wĩ bata mũno, na nĩ tũkoragwo tũkĩra makanitha hĩndĩ ciothe ũndũ ũrĩa Ngai atwĩtĩire, ona macukuru kana mathibitarĩ kana mĩgũnda kana marĩa mangĩ, no njĩra ĩmwe ya gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. No rĩtana ritũ nĩ kũhoera andũ mahonoke, makagaya muoyo wa tene na tene. Na ndigwĩciria njega harĩ ũndũ ũngĩtũma ũndũ ũcio tume kuma kũrĩ guo kana tũtigane naguo tũrĩ ta kanitha. No nĩ ũkinyaga hĩndĩ andũ magatuĩka overwhelmed. Ta rĩu ihinda ta rĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩno ya COVID, ũkona rĩu mũrimũ tondũ nĩ ũkinyie handũ nginya andũ matetaga gũte direction nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre. No kiugo kĩa Ngai no nginya gĩthiĩ na mbere gĩkĩhunjagio, na no nginya tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtirĩra bũrũri, tondũ bũrũri naguo ũngĩaga thayũ, ta rĩu ũngĩrora ta hĩndĩ ĩrĩa kwakorwo kwĩna ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nginya gwĩ ciumia imwe andũ matathiaga kanitha. I remember hĩndĩ ĩyo niĩ ndatungataga thĩinĩ wa Naikuru. Gwĩ ciumia ũgũthiĩ ũkwaga gũthiĩ kanitha mũthenya ũcio nĩ tondũ wa ngũĩ ĩrĩa ĩkuo. Koguo nĩ ũigĩrĩrĩki witũ kuona atĩ nĩ twahoera bũrũri kũgĩa na thayũ, na thayũ wonekana naguo kanitha ũgatherema, andũ aitũ magatherema. Ĩĩ. Ũhoro wa gũtuĩka nĩ tũkũhoera kanitha, nĩ tũkũhoera bũrũri, tũgũcoka haha rĩ, nĩ tuonaga mahoya maingĩ mũno ma bũrũri magĩkwo. No ũhoro wa gũtuĩka atĩ tũhoere bũrũri nama na ti itherũ, harĩa heragwo atĩ andũ akwa rĩrĩa marĩcokanĩrĩra mamenye, tũhoere bũrũri ũyũ nama na ti itherũ, nĩ tũgũcoka makinya-inĩ macio harĩa bũrũri ũyũ warĩ? Nĩ tũgũcoka na nĩ twambĩrĩirie. Ta rĩu ndagĩka ĩno twarie nawe Njenga rĩ, tiga nĩ ũndũ mũranjĩtire, ũmũthĩ ngũthiĩ Nyĩrĩ. Atungatĩri a kuma thĩinĩ wa matũra macio, kũrĩ makĩria ma atungatĩri 100 tũracemania kanitha-inĩ wa ACK kũrĩa Nyĩrĩ, na tũrathiĩ kũhoera bũrũri, tũrathiĩ kũhoera gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na nĩ atungatĩri kuma Murang'a, atungatĩri kuma Kiambu, atungatĩri kuma Naikuru, kuma Laikipia, kuma Nyandarua. Tũgũcemanagia ona ndagĩka tũraria nawe me mahoya-inĩ. Ihinda rĩrĩ tũraria nawe kanitha-inĩ wa kanitha-inĩ wa St Peters, I think St Peters wa kũrĩa Nyĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrathiĩ gwĩka, tũgũcemanagia ũhoro wa mahoya. Kũhoera bũrũri. Tũrathiĩ kũhoera bũrũri, na nĩkuo marĩ ihinda rĩrĩ tũraria nawe. Ona nĩ ngũtũmĩte andũ mathiĩ kuo mahoya kuma thĩinĩ wa gĩkundi kĩa interfaith, mathiĩ makahoe. Koguo nĩ ũrona nginya atungatĩri makinyĩte handũ makona nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na tũkĩnyitĩrĩra bũrũri, to rĩrĩa twĩtirwo Nairobi, to rĩrĩa tũthire mahoya kũrĩa Safari Park, tũgĩe na ũndũ wa kũnyitĩrĩra bũrũri twĩ hamwe, tũrĩ ta atungatĩri, tũrĩ ta athĩnjĩri Ngai. Na maũndũ macio mokire nĩ tũkoretwo tũgĩka mĩcemanio bishops kuma thĩinĩ wa Mount Kenya. Na tũkoretwo tũgĩcemania kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ, na maumaga Kĩrĩnyaga, tũkauma kũrĩ maumĩte Embu, kũrĩ maumĩte Mĩrũ. Tũgacemania na mahoya ma tũbangĩte twarĩ na thikũ 40 cia mahoya, 40 days cia mahoya, na megũthiraga ũmũthĩ, na tũrera na tũcemanie kũu kanitha-inĩ wa kũu Nyĩrĩ, tondũ nĩyo ĩkĩrĩ headquarter ya region ĩyo, tũthiĩ tũgĩe na mahoya. Koguo nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ngwĩciria kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno, tũgĩũka ihinda rĩrĩa kĩagĩrĩire. Ta rĩu thĩinĩ wa itũra rĩu kwĩna mahoya, na nĩ andũ kuma mwanya mwanya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ĩĩ. Na no atungatĩri, hatirĩ mũteti ona ũmwe twĩtĩte thĩinĩ wa Nĩ mahoya atungatĩri. macio, no atungatĩri aiki, na mahoya macio mabangĩtwo nĩ bishops kuma makanitha mwanya mwanya, na ndĩrarĩ ũmwe wao gũkorwo ngĩbanga mahoya macio. Ĩĩ. Tukĩrĩkĩrĩria, njamba ya wĩra. Moderator, tũraiguithio na Njenga haha twenda kũmũtũma wĩra wa na maya ti mateti, ũguo tugire ti ũrĩa kwĩragwo kai, tondũ Njenga twanarehe agenda haha ĩkahijackwo, atĩ no mũhote kũbanga mahoya ma interfaith, ciũngano ciothe cia wĩtĩkio wa Kristo thĩinĩ wa Mount Kenya. Ũndũ ũcio, mũtungatĩri, no wĩkĩke atĩ toguo kwĩrwo nĩ thikũ 40 kana nĩ thikũ 3 kana nĩ thikũ cigana ũna, inyuothe thĩinĩ wa gĩta, tondũ onakorwo gĩtongoretie East Africa rĩ, ngwĩciria tuthu wa kanitha waku wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mũno, kuma Meru gũkũ ũguo Gĩkũyũ-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma atĩ inyuĩ Catholic, ACK ciothe, interfaith, atĩ twĩkĩre itoka kuga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kũndũ gũkũ rĩ andũ aya no maragĩra mũthamaki gĩtĩo, kũndũ gũkũ rĩ noguo kũhana, kũndũ gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ gatagatĩ-inĩ ka ithuĩ. Ũngĩrora Njenga, twerwo kwĩna ateti mathondekete ngangi ciao, mm. Kana ũraigua ndeto icio. Ũngĩrora andũ kũragana, maroragana, maroragana gũtarĩ na thiri. Ona matiretigĩra. Matiretigĩra. Ikuũ nĩcio icio tũrauga atĩ ikuũ mũthikanire inyuĩ nginya mwanoga, na nginya ona atungatĩri ũgakorwo nao nĩ marwarire, tondũ aya nĩ wacirika ake, atĩ hena mũthuri wa kanitha nderagwo nĩ arahurũkire, Njenga, na arakorirwo ahũra raundi ya gũthiĩ akĩhoyagĩra andũ arĩa akũrũ, agĩkinya gwake nĩ ararwarire COVID na arakua. Nĩ otarĩ ũndũ ũngĩhotekeka, tondũ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe wa Kristo? Ũrĩa twĩkaga nĩ ritũ nĩ twaragĩria andũ a kanitha. Ona ta rĩu nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa mahoya kanitha wothe, tũgakĩheana ihinda rĩa mahoya na tũkahe andũ nginya passages iria megũthoma hĩndĩ ĩyo. Ona tũkoiga kwĩ mahinda ma kwĩhinga, kwĩ mahinda ma kũhoya, na nĩ tũkwĩya o kĩmera gĩathiathia, na tukandĩka maũndũ kana tukandĩkĩra maũndũ marĩa tũrona marĩa mahiũ mũno kwa ihinda rĩrĩ. Ũhoro wa COVID ũkĩrĩ igũrũ mũno, ũhoro ũcio wa gweta wa njũragano naguo ũrĩ kuo mũno. Nĩ tũikaraga tũkĩandĩkaga ta kanitha tũkoiga ũguo, no tũtiagĩte kũgĩa na maũndũ unique thĩinĩ wa region fulani. Na tondũ kanitha witũ naguo nĩ ũrĩ region, kanitha witũ wa Presbyterian ũrĩ region ithano. Nĩ ũrĩ region ya Nairobi ĩrĩa ĩroraga nginya Tanzania, tondũ Tanzania twĩna presbytery ĩmwe. Nĩ ũrĩ region ya Rift Valley ĩrĩa ĩroraga nginya Uganda, tondũ nakuo kũu matirĩ na presbytery, nĩ hĩndĩ kanitha ũthiĩte ũkũrĩtio. Na o region nĩ ĩrĩ nĩ tũmĩheaga mandate. Nĩ autonomous? Itikoragwo na autonomy. Kĩrĩa kĩ autonomy ya gũkinya handũ fulani nĩ presbytery. No region, nĩ ũndũ wa mũrutĩre wa wĩra rĩ, nĩ tũciheaga rũtha rwa kuga atĩrĩ, region ĩno itũ rĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũndũ ũyũ, na ĩgũmĩirwo nĩ ũndũ ũyũ rĩ, andũ acio no macemanie na mahoe. Ũhoro wa mahoya ndũrĩ atĩ mũtaratara mũnene atĩ no nginya ũcirwo na ũcirwo rĩngĩ na ũtwarwo anga nyamũ twĩtaga mbari act, atĩ nĩgetha gũcirwo nĩ presbytery ihĩtũkie. Andũ mangĩigua rũgongo rwao, na nĩ tũraria nao, nĩ rũgũmĩirwo nĩ ũndũ mũna, hatirĩ kĩgiria gĩa kuga nĩ tũkũgĩa na mahoya maya, na ithuĩ twĩ gũkũ tũmanyite mbaru, na twĩre ona region iria ingĩ itarĩ na ũndũ ũcio onacio iteithanie nao igũrũ rĩa kũhoera maũndũ macio. Koguo maũndũ macio wagweta me kĩrĩma-inĩ nĩ concern ya region iria irĩ area ĩyo, na ithuĩ twĩ gũkũ headquarter nĩ tũcoordinataga region icio na tũkamera kwanyu kwĩna ũritũ ũyũ mũũrore, na ona no matwĩraga na magatũria tũgũteithania atĩa, na tũgakĩheana No ithuĩ tũhotaga kũrora kanitha wĩ wothe kwĩ unit ĩmwe. Tũtiroraga region ĩmwe ĩ iki, no region yo nyene nĩ ĩroraga maũndũ mayo na presbytery ikarora maũndũ macio, igacira ikoiga ũrĩa igwĩka. Koguo ta kĩrĩma. Ĩĩ. No- Nĩ tũrĩ region igĩrĩ, no twĩna Mount tũmũhe- Kenya na Eastern. Icio nĩcio ithiũrũrũkĩirie kĩrĩma o hamwe na Central, tondũ nayo nĩ Kiambu county na Murang'a. Icio rĩu nĩcio iroraga region ĩyo. Ĩĩ. Tukirikia rucinĩ rwa ũmũthĩ, bishofu, kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ mahinda macio akorwo hamwe na ithuĩ. Mbere ngũcokeria ngatho na ũthiĩ na mbere kũrora TV ĩno ya Inoro, na ndĩmwĩre atĩ kwĩna mwĩhoko. O ta ũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria, Ngai ndacenjagia. Thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa thĩ, maũndũ nĩ maritũhĩte mũno, no Ngai ndacenjagia. Tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai. Ũndũ wa kerĩ, tũmũririkanie atĩ mũrimũ wa COVID wĩkuo. Mũrimũ wa COVID nĩ ũragĩte andũ mũno, ona ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũnogete. Ta rĩu ũmũthĩ wakora mũthenya ũmwe mũtungatĩri na mathiko ta merĩ matatũ, gũtirĩ o wiki kona ũthi mathiko marĩa mothe mũndũ aretirwo, gũtirĩ mũthenya mũndũ atangĩthiĩ mathiko, nĩ ũrĩa mathiko maingĩhĩte. Twĩre andũ mũthiĩ na mbere kwĩmenyerera mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari kũgerera Ministry ya Health, tũmĩige, na atungatĩri ona ithuĩ tũmenye atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki. Ng'ondu icio Ngai amũnengerete, rekei tũcimenyerere na tũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ o mũndũ nĩ agaturia ndu mbere ya Ngai, na wĩra ũrĩa arutaga, ũrĩa waneka, okorwo nĩ wacambithirie kĩgongona, no ũgatuĩrwo kũringana na mawĩko marĩa wĩkaga. Koguo rekei tũheithie kanitha gĩtĩo, reke tũcokie kanitha harĩa wagĩrĩire, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Na ũndũ wa mũthia, kanitha ciothe tũnyitanĩre. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka mwĩrĩ wa Kristo, ti ihinda rĩa kwĩyaka, ti ihinda rĩa gwaka kanitha ũyũ kana ũrĩa. Rekei twake mwĩrĩ wa Kristo, twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩguo tũgĩe na ũndũ wa gũtorania maũndũ ma thĩ ĩno. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Asante sana. Moderator, tukirikia kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko, tondũ harĩa tũkinyĩte rĩu na maũndũ marĩa tũrona, kiugo kĩa mwĩhoko ngwĩciria no kĩo kĩrathiĩ gĩkĩoyaga ngoro citũ o mũthenya o mũthenya. Tũkĩheanaga kiugo kĩa mwĩhoko nĩ twendaga kũririkania Akristiano atĩ nao mena maũndũ Ngai endaga meke. Tũtigakorwo tũrenda o Ngai atũhe kĩrĩgĩrĩro na atwĩke wega, na ithuĩ marĩa atwĩrĩte twĩke nĩ tũraga gwĩka. Ũmwe nĩ atĩ toguo njugire, kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria ta kanitha wa Presbyterian thĩinĩ wa General Assembly ya 23 kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Hagai gĩcigo kĩa mbere mwari wa 5, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Koguo tũkaringĩrĩria andũ kũndũ guothe, kana nĩ mĩciĩ-inĩ, atumia, athuri, ciana, andũ arĩa mandĩkĩtwo, arĩa mandĩkanĩte, ahũri a biacara, ateti, andũ a media, ahunjia, twĩcirie kana nĩ tũreka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hihi kũrĩ na mathĩna mamwe tũngĩkora namo na nĩ ithuĩ tumĩte nja ya kĩrĩra kĩa Ngai, na kwoguo tũkahana ta andũ maherithĩtio, tũkahana ta andũ mageketwo nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ marĩa nake Ngai endaga twĩke rĩ tũtirameka. Nĩ tũrathũkania maathani make, no nĩ tũramwĩtia irathimo, tũrathime, tũrathime, twĩke ona nona nona, nake akamũtũria ndamwĩrire ndĩmũrathimaga na inyuĩ mwenjathĩkagĩre, na nĩ ndĩmũrathimĩte ona mũtanjathĩkĩire, no he handũ ũremi wanyu ũngĩgĩkinya ndĩmũrekererie, tondũ ngĩthoma Aroma gĩcigo kĩa mbere yugaga atĩ nake Ngai akĩmarekereria mathiage na mĩthiĩre yao, tondũ nĩ makĩrega kũigua wathani wake rĩ, akĩmarekereria. Na rĩu mũngĩrekererio nĩ Ngai nĩ mũgwĩkora mwĩ handũ horu mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ a Ngai tũikare ta ũrĩa kĩrĩra kĩa Ngai kiugĩte. Ũhoro wa gũtũhe kĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ twĩrĩa tũhete atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega na nĩ rũkwagĩra. Ona mathĩna macio matũthiũrũrũkĩirie rĩ, maratũnenehera tondũ tũrĩ andũ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wagũmĩra, ũrĩ waritũhĩra Ngai akaremwo nĩ gũtũninĩra. Ona kĩng'ũki gĩkĩ twĩ nakĩo rĩ, nĩ kĩnene kũrĩ ithuĩ ta andũ, no kwa Ngai rĩ, ti kĩnene tondũ kwanagĩa na ingĩ. Nĩ tũiguaga kwarĩ na influenza yarĩ kuo mĩaka ĩrĩa ya tene, na no yathirire. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũngĩhoka Ngai na twĩke wendi wake rĩ, nĩ egũtũtongoria. Koguo mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Amen. Amen. Hena mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Musa Kariuki, auga twaruta wĩra mwega mũno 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 mũno. Thank you, Mũthenya Musa. ũmwe. Asante. Tũgĩtiriha twacokia ngatho na twaigua tũtananyotoka, ngwĩciria tũgũkĩmwĩta. Ndĩ no tũkũmwĩta rĩngĩ. Thank you. Ĩĩ, twarĩrie. Ona ciũria no nyingĩ mũno haha, ona tũtinacihutia. Nĩ njũĩ SG nĩ egũkĩnjarĩrĩria rĩu ndigakĩhingwo gĩathĩ. Nĩ ũgũcindĩte Na njenga ngwĩciria kwĩna mũthenya tũgũthiĩ rĩrĩa moderator arahunjia. Nĩguo tũikarage. Twacokia ngatho tuma na moderator wa kanitha wa PCA Reverend Thegu wa Mutahi, na ningĩ tuma Na Bishop Josam Kariuki, na o ta ũrĩa twakiuga Njenga, kũrĩ atungatĩri, kũrĩ fathers, kũrĩ areki othe a Ngai, no twende thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ mũharĩrie mahoya manyu maya matigatonyererwo nĩ ateti, andũ matigathiĩ gwĩtia indo atĩ gũtirĩ no kĩharo. Njenga, ona no tũrehe kĩharo twĩ nawe. Tũtienda maũndũ maingĩ, mũcoke o kũrĩa mũrĩ na tũtuĩke andũ a gũcoka harĩa Ngai arĩ. Kiugo gitũ kiuma Johana wa mbere 4:7, ĩkauga, "Endwa akwa, rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ wendo nĩ wa Ngai, na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩ oĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, nĩ amu Ngai nĩ wendo." Amen. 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 Asante sana, ngatho nyingĩ mũno. Tukinyirie hau, tutikwongera kana turutarute. Mutindie thayo mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa studio A, kũrĩa nake Ken wa kũraya etayarĩ mũno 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 gũtũtwara kũrĩa matũra-inĩ. Ken, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Njenga na mũndũ gwĩtwo Waihũra, o hamwe na andũ a Ngai acio mũgũgĩteretangaga nao, na nĩ ndakena mũno nĩ nderetio na kanitha. Nĩ ma Njenga nĩ ũcenjetie hanini hihi kũringana na ũrĩa tuonaga kanitha wa tene. Ndiũ kana no ũririkane hĩndĩ twainaga "Kanisa itajengwa na akina nani"? Ĩĩ. Karwĩmbo gacokaga tũkauga iyo hohoho. Ĩĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ magĩcenjetie, na hihi mũrũgamo wa kanitha nĩ ũkũbatara kũiguĩka mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Atĩ na mwarega kũina, mahiga nĩ makamũinĩra. Nĩ makamũinĩra. Rĩu thikũ ici gũkinyĩte kwĩna rũciaro rũrauga matikĩine mahiga macio mũratwĩra ũhoro wamo. Nĩguo. No Ngai ũgũtũiguĩra tha. Nĩ njũĩ maũndũ mega nao megũthiĩ na mbere na gũgĩtũkora. Thengiũ, tiria ithayũ. Thayũ, thayũ. Okay, na ndagĩka ĩno nĩ ya gũtonya kana kũrika thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũrangũ. Menyithia atĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i na PS Karanja Kibicho marĩ mbere ya bunge gũcokia ciũria cia nĩkĩ gĩatũmire ũgitĩri wa mũnini wa president ũcenjio. Maabitha a GSU arĩa mamũrangagĩra na makarangĩra mĩciĩ yake nĩ marutirwo na akĩreherwo maabitha a rũhonge rwa AP, na rĩu CS Matiang'i ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe ũracokia ciũria bunge-inĩ. Koguo reke tũthikĩrĩrie. 5 DCI, 5 GSU, 6 DCI, total 85. Then you add the 121, as I said, plus about, this figure may not, the 51 may not actually be totally accurate, because given the amount of time that we had, we didn't get all the notifications where they have been given. There could be slightly more than that. But anyway, roughly working with that estimate, that is the strength of personnel. I have not listed the assets for obvious reasons, Mr. Chairman, sir. This is an open meeting. And then I think it will be prejudicial to security to go to details beyond this. The point I'm making is this, Mr. Chairman, sir. We have provided sufficient security to the holder of the office of Deputy President in our country. And as the CS in charge, I want to assure both the committee and the country that I am not aware of anything in the past or in the present that has come close to threatening the security of the holder of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. We are very highly trained personnel. Gĩikaro kĩu no kĩrathiĩ na mbere, na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo makĩyumĩria kuma mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ tũtacũke kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Murang'a. Arutwo a thukuru wa thekondarĩ wa St Philip mwena wa Mathioya nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na macini oro hamwe na indo ingĩ iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ũrĩmi wa biacara. Victor Kĩnuthia arĩ mwena ũcio, na rĩu ũnjĩtĩkĩrie tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithirie maũndũ maikarĩte. Victor. Thengio mũno Ken, na nĩ moto ũguo wauga, tũrokire gũkũ thukuru-inĩ wa secondary wa St Philip Gĩkĩndũ. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona twĩna arutwo na twĩ mũgũnda-inĩ wa arutwo arĩa makoragwo magĩthoma mathomo ma ngirigaca, na ndĩrenda tũnyitanĩre na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩgetha atwĩre nĩ ageni arĩkũ mamacereire ũmũthĩ, no twĩre mokĩte gwĩka atĩa. Wambia na marĩtwa maku. Rĩtwa njĩtagwo Ruth Wanjikũ, na tũcereirwo nĩ group ya non-governmental organization ĩgwĩtwo IATA, International Institute of Tropical Agriculture, na mena program ĩgwĩtwo STEP, Start Them Early Program, nĩguo ciana cikambĩrĩria kũmenya ũhoro wa ngirigaca marĩ anini, na nĩ makoretwo na thukuru ingĩ Kenya inya. Na ithuĩ tũrĩ a gatano tũrama invite gũkũ Mathioya nĩguo na ithuĩ tũkũrie ciana na ũngirigaca, na nĩ kuonio ũngirigaca na makonio ũrĩa nginyagia marĩkaga wagĩa indo iria wahanda, what we call value addition. Na nĩ mokĩte na magatũrehera tũindo twa kwambĩrĩria wĩra ũcio, na gũkũ mũrona nĩ mũgũnda tũra prepare nĩguo twambĩrĩrie kũruta wĩra ũcio. Tabarĩra ĩno ũrona ta ĩgũteithia arutwo arĩa mathomaga mathomo ma ngirigaca atĩa? Tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia ona to arĩa mareka ngirigaca, ona acio angĩ, tondũ nĩ kĩrabu gĩtagwo 4K Club, na ona ũrĩa ũtekaga ngirigaca nĩ agũkorwo agĩkĩjoin nĩguo makonio mĩtaratara mĩega ya kũrĩma, na nginyagia magathiĩ mageka ũguo nginya mĩciĩ-inĩ yao. Thengio, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe maingĩ, no ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa gĩkundi kĩu. Utaanza kwa majina yako kisha tuelezee ni shule gani zingine ambazo mmeenda na wanafunzi sijui kama wanasaidika kivipi. Okay. Jina yangu naitwa Welisa Mule. Mimi ndio nasimamia hii project huku Kenya. Hii project iko pia DR Congo na Nigeria. Huko tuko na shule ine ine kila country. Hapa Kenya tuko Mwiki Secondary, iko hapo karibu na kazi yetu iko Isipe, IITA. Kuna ingine iko Nakuru, inaitwa Hafraha High School. Kuna ingine iko Makueni County, Kisayani Secondary School. Alafu Muongoia Secondary iko Kiambu County. Sasa hawa ndio wale wadogo tunataka kuanza na wao. Mwalimu tulimjua kutoka Muongoia Secondary, alafu akatuambia tuje tufunze pia hawa watoto wake. Asante. Ngwenda twaranĩrie na mũmemba ũngĩ wa gĩkundi gĩkĩ, hihi twĩre thukuru icio mũthiĩte iteithĩkĩte atĩa na njĩra nguhĩ. Rĩtwa njĩtagwo Musa wa Kamusa, na thukuru icio nĩ iteithĩkĩte wega mũno. Nĩ tũrona ciana nyingĩ mũno nĩ irenda agriculture, no gũtina mawĩra, na idea ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kũrehe ciana cione agriculture nĩ njega, tondũ andũ nĩ mamenete agriculture. Ciana ici nini, Generation X, marajĩta Generation X, nĩ mamenete agriculture na nĩ tũrenda makĩende agriculture. Koguo cukuru icio nĩ tũmavete indo cia kũrĩma, indo cia value addition, toguo mwarimũ oiga, makaheo indo mangĩ value add indo iria mararĩma nacio, makendia makona mbeca, makakorwo na continuation ya progress ĩrĩa mareka kũu cukuru icio marĩ. Na Ken, tũngĩrĩkia itarĩtie na mũrutwo no hũrwo mũno. Twarie na mũrutwo wĩ haha, wambie na marĩtwa maku, twĩre nĩkĩ ndĩrona namba nene ya arutwo nĩ mendete mathomo ma ngirigaca. Twĩre mathomo maya ma ũmũthĩ mekũmũteithia atĩa. Aya mathomo maya ma ũmũthĩ aya marĩtwa njĩtagwo Joseph Kamau, na mathomo maya ma ũmũthĩ nĩ magũtũteithia nĩgetha tuone agriculture to mabuku tu, nĩ wĩra ũngĩruta na moko maku, na nĩ wĩra ũngĩgũteithia nginya ũtuĩke wa kuona nginya mbeca na agriculture. Then andũ matiga kũgĩa very poor attitude to agriculture, makiuga atĩ nĩ nditũ, tondũ agriculture nĩ hũthũ, and more so agriculture ĩkoragwo ĩrĩ very interesting. Thengio mũno, thengio mũno. Na Ken, ũguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ andũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwaro. Ngatho nĩ tondũ wa riboti njega. Nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũhang'ĩra mangĩ maingĩ kuma mwena ũcio. Njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩrathecwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩthirĩte, na rĩu aikari magũkorwo magĩthecwo njanjo ya Moderna, ĩrĩa kũringana na gavana wa Kiambu mũingĩ nĩ ũrabatara kwamba gũthomithio mbere ya kũmĩamũkĩra. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩrendekithia kũheo thito yao ya mwanya, na kwahoteka ĩrehwo hakuhĩ nĩguo mahote kũhe mũingĩ njanjo wona yakinya. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩhoete kuongererwo namba ya njanjo iria magayagĩrwo, na oho kũheo thito hehu nene ya gũciga, na kwahoteka ĩrehwo hakuhĩ makĩria, kuona nĩyo ya kerĩ harĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, Nairobi ĩgĩtongoria. Ũhoro ũcio Kiambu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩrorwo na ritho rĩa tha. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa ĩna andũ arĩa aingĩ mũno, actually nĩ ya kerĩ kuma kwĩ Nairobi. Koguo ũgaywo kũgaywo kwa njanjo nĩ kwagĩrĩirwo kũmũrĩkwo na njĩra njega, na nĩ ndakena to gavana nĩ aiga nĩ akũrũmĩrĩra ũhoro ũcio, either tũkorwo na cold room gũkũ gwitũ kana kũrĩa Nairobi tũkorwo na handũ tũngĩiga fridge na tũkorwo nĩguo twĩna cabi, koguo ndawa citũ itirĩthiaga kaunti ĩngĩ. Njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩraheagwo aikari nĩ ĩthirĩte kwa ihinda rĩrĩ, na rĩu mũingĩ ũratanya kũreherwo njanjo ya Moderna, ĩrĩa kũringana na gavana Nyoro mũingĩ ũrabatara kwamba gũthomithio ũrĩa ĩraruta wĩra mbere ya kũmĩamũkĩra. Unfortunately, vaccines iria twarĩ nacio nĩ ciathirire last Friday. Tũrerwo nĩ hĩndĩ allocation ĩrekwo na tũrerwo allocation ĩrĩa ĩgũka nĩ ya vaccination, vaccine ĩrĩa ĩtagwo Moderna. Moderna andũ nĩ mekwenda kwamba gũthomithio tondũ ndĩhana ici ingĩ. Koguo hihi gwĩ thikũ cigana ũna megũthomithio, no tũgacoka tũkerwo atĩ AstraZeneca nĩ gũka, nĩ gũkorwo ĩkuo kĩndũ ta ciumia 2 na ĩkorwo ĩ nyingĩ. Ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ tondũ tũtikwenda andũ macoke kuma kwao magoka mathibitarĩ-inĩ. Nĩ tugĩte atĩ nĩ tũgũthiĩ mass vaccination makanitha-inĩ na thoko na kũrĩa kũngĩ, o toguo tũrambĩrĩirie Thĩka. Kũrũmĩrĩra namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũreyumĩria makĩenda kũheo njanjo matũra-inĩ, MCA marenda ũheani ũyũ wa njanjo gũtwarwo matũra-inĩ hakuhĩ na mũingĩ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Gideon Gachara akĩhoya mũingĩ kwamba kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma kwĩmenyerera mũrimũ ũyũ ona magĩbangagĩrwo ũrĩa mekũheo njanjo. O gũkorwo tũraheanĩra vaccine kana gũcanja andũ kũrĩa thibitarĩ-inĩ, twĩtĩkĩre gũthiĩ matũra-inĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aitũ na matige gũthiĩ thabarĩ ndaihu. Na twĩna mĩtaratara, ta niĩ mwenyewe ndĩna mũtaratara, wiki ĩno ĩtanathira, possibly Thursday kana Friday, nĩ tũgũkorwo tũgĩhe tũgĩtheca andũ a ndĩia vaccine. Marũrũ na marurumĩ ma mũrimũ ũyũ nĩ marakũbia matũra-inĩ, mũingĩ rĩu ũkĩhũma nĩ gũtungata na gũcakaya nĩ namba ya arĩa marakua o mũthenya matũra-inĩ ngũrani, ikuũ ici igĩkuruhanio na dalili cia mũrimũ wa COVID-19. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ particularly rĩrĩa demand ĩ high, KEMSA yahota kũremwo nĩ gũsupply ona mangĩkorwo nĩo the best suppliers, na ũguo nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna competition, nĩgetha ongorwo KEMSA ndĩkũhota gũsupply, andũ angĩ magoka maga compete. But I keep on saying, buyer of last resort, seller of last resort agĩrĩirwo gũkorwo ĩ thirikari. Kwa KEMSA ĩna role, no ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩna role ya monopoly. Nĩguo gũkuhĩrĩria motungata na kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, thibitarĩ nyinyi cia Rironi, Rwambũri na Bibilioni nĩ cihingũrĩtwo, iria ciakĩtwo na kĩgĩna kuma kũrĩ ikundi citarĩ cia thirikari na kũneanwo gũtungatwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na riboti ya Charles Gĩkunga Kariũki niho tũkwamba gũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa thaa 5. Tũcemanie ona cihanda thaa 7, tũgũkorwo tũkĩrikarikĩra mũno mũno makĩria. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Ken wa Kũraya.